You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Yekururire kareda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bururi. Hihi ni wiharirie kwigwa ciĩgie uteti ukinyitanira na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Ushonokere wira wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wira wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utugatiri tiga kugayania wira wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wira wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na witherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithwe guku kwa Murata wa Ngai TV thaa 2 cia utuku muthenya wa kiumia tafarira-ini ya Nguru Ngai-ini. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Yekururire kareda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bururi. Hihi ni wiharirie kwigwa ciĩgie uteti ukinyitanira na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Ushonokere wira wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wira wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utugatiri tiga kugayania wira wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wira wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na witherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithwe guku kwa Murata wa Ngai TV thaa 2 cia utuku muthenya wa kiumia tafarira-ini ya Nguru Ngai-ini. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Yekururire kareda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bururi. Hihi ni wiharirie kwigwa ciĩgie? Mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Nie njitagwo Archbishop John Githire wa makanitha maria ndeithĩtio nĩ Ngai gukorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church the handũ ya Roma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Uteti ukinyitanira na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Ushonokere wira wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wira wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utugatiri tiga kugayania wira wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wira wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na witherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithwe guku kwa Murata wa Ngai TV thaa 2 cia utuku muthenya wa kiumia tafarira-ini ya Nguru Ngai-ini. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Yekururire kareda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bururi.
hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai aroguteithia Mungu akusaidie. uconokere wĩra wa Ngai, Waipikie kazi ya Bwana. utige kunyararithia wĩra wa Ngai, Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. wimutungatĩri tiga kugayania wĩra wa Ngai, Kiwa mtumishi, wacha kugawanisha kazi ya conokera Bwana. wĩra wa Ngai Aipikia kazi ya Bwana na wĩtherie. na ujitakase. We have counted one too many, but this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru-Ngai-nĩ. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais, lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia, na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai aroguteithia Mungu akusaidie. uconokere wĩra wa Ngai, Waipikie kazi ya Bwana. utige kunyararithia wĩra wa Ngai, Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. wimutungatĩri tiga kugayania wĩra wa Ngai, Kiwa mtumishi, wacha kugawanisha kazi ya conokera Bwana. wĩra wa Ngai Aipikia kazi ya Bwana na wĩtherie. na ujitakase. We have counted one too many, but this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru-Ngai-nĩ. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais, lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai aroguteithia Ndakugeithia mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega, tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Tarĩki 19 mweri wa kana wa mwaka wa 2026 ũkĩhana atĩa? Wacindĩ atĩa mũthenya ũyũ wa Kiumia? Ndũkinyandĩkĩra harĩa 0742 38 oro ũndũ ũmwe na 0742 41 41 41 41. Niĩ ndĩkĩrĩ mwega, njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina, tabarĩra ciĩgiĩ wanyona mũthenya wa Kiumia
ithaa rĩrĩ ũgakĩmenya nĩ ngurunga-inĩ rĩrĩa tũkoragwo tũkĩrora ciĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya, tũkarora maũndũ matiganĩte ũrĩa bũrũri witũ wa Kenya ũrathiĩ ũkogoma, na nĩgetha tũkaũrũnga na tũkarora maũndũ mega marĩa bũrũri witũ wa Kenya ũragĩka, tũgakorwo tũkĩũgathĩrĩria tondũ nĩ tũkĩwendete. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũreheire ageni arĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ bũrũri witũ wa Kenya kwa ihinda rĩrĩ. Ndĩna Mwarimũ Karanu arũgamĩrĩire kĩama kĩa DCP na ndĩ na Peter arũgamĩrĩire kĩama kĩa UDA, na Archbishop John Gĩthire nĩ wa gũkorwo akĩrũgamĩrĩra mwena wa kanitha. Kĩndĩ mahe kanya matũgeithie na nĩgetha twanjĩrĩrie tabarĩra itũ ya ngurunga-inĩ. Archbishop, twanjĩrĩrie nĩgetha wambe tũhoere nĩgetha tũthiĩ he wa mbere nĩ wega mũkĩrĩa gatongoria ũrĩa ũkũrĩa kwa DCP kana mũrimũ ũrĩa kwa DCP kana kwa UDA nĩ ndĩ kũrĩa kwa Wanta. Okay. Na githĩ haha Mwathani Jesũ na ndikĩrĩ na ũru, na ithuothe tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na tũrĩ na wendo mũingĩ wa Mwathani, na nĩ ngatho mũno nĩ gũka Senator, nĩ ngatho mũno nĩ gũka Mwarimũ, nĩ ngatho mũno Wanjirũ na arĩa othe tũkĩrĩ nao studio, ona arĩa othe maratwĩrorera, arĩa othe matwetereire. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Poleni sana kiumia tũtiahotire gũka, nĩ twanogire tondũ tũkoretwo tũrutĩte wĩra na maũndũ magakĩingĩha mũno. Ũguo ũrĩa watwĩrorera ũrĩ tũrathimwo nĩ Ngai arĩa twathiĩ nao kanitha-inĩ kũrĩa ndege-inĩ, marathimwo nĩ Ngai na o ũrĩa o mũndũ athomire. Rĩu tũrorete kũingĩra ngurunga-inĩ nĩgetha tũmenye maũndũ merĩ matatũ marĩa megiĩ bũrũri wa Kenya. Mũno ona bika cia mai kagathimwo mũrimũ Kenya na gwaria nĩgetha Mũkenya aigue na ahingũrie maitho na aracũrie imoneka iria cia rũcinĩ. Ũguo rekei tũhoe. Ngai nĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua-tha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe thayũ ona gĩkeno gĩaku, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa programu ĩno ya ngurunga-inĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ateti aitũ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa studio ĩno. Ndaria ũtugi wa Ngai na kĩrathimo igũrũ rĩa eroreri na thikĩrĩria o kũrĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wothe wa Kenya, na twaria kĩrathimo igũrũ rĩa bũrũri witũ. Nĩ bũrũri twendete no wĩ moko-inĩ maku Ngai. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahota gwĩtĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Haya, Mwarimũ gĩtũgeithie. Thank you. Sio kwa mweke ũyũ. Mbere nĩ kwamba gũcokeria Ngai witũ ngatho na gũtũkinyanĩria mahinda mangĩ ma gũkorwo tũcemanĩtie tabarĩra ĩno itũ twendete mũno ya ngurunga, tũkĩaria ndeto cia bũrũri ciĩgiĩ atongoria aitũ Wanjikũ ũrĩa arĩ Mũkenya, na maũndũ mangĩ marĩa twaragia tũkaria cia wonjoria, tũkaria cia gũkũrania na maũndũ maingĩ tũkohĩgania maũndũ megiĩ na mawatho marĩa magĩkorwo magĩtwara bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Njoime kĩo kwa kũgeithia mwĩroreri witũ wothe harĩa hothe ũrĩ, kuma o rĩrĩa twĩrĩgaine, kĩba no amwendete na no amenyereire. Andũ akwa kũrĩa othe Pipeline, asanteni sana, mũgeithĩke rĩera-inĩ, nĩnjũĩ no mũnyitĩrĩire ground wega. Arĩa othe arata tũkoretwo twĩ nao, arĩa tũkoretwo maũndũ-inĩ, Ngai wa mwete na mbere na kumwĩrorera, karibuni sana, tũkorwo tũgĩtwarana gĩbindi gĩkĩ kuma kĩambĩrĩria nginya harĩa tũrĩrĩkĩrĩria hamwe na mũgeni witũ. Tũtiwaina no twagĩcemania gũkũ, no tũgĩthiĩ tũkĩmenyanaga wega, agĩtwĩraga nĩkĩ kĩngĩgiria tũinũkie thirikari ĩno. Tũraigua nĩ tũnogirie mũno, nĩ ikarire mũno, twagĩtura atĩ no tũmĩhe ndagĩka ĩngĩ ĩmwe ya gũikaikara tũgũkorwo twahĩnja mũno. Ũguo no ndakena no cemania na Mr. na Senator na wa Kiambu, na nĩ kiumĩtio Kiambu tũrĩa Kiambu ithuothe. Ũguo agĩteithia Wanjikũ angĩkamũigua no agakorwo akĩrĩ Senator witũ, Senator witũ. So karibuni sana eroreri aitũ, na njũĩ no tũkwaranĩria, no tũgĩtũkanagĩria na inyuĩ. Arĩa othe mekũrũmĩte ngeithi no gwetha kamweke ga kũmũgeithia, tondũ ngeithi nĩ nyingĩ, kwa itanoka maronire tarĩ gũjagwo kũmageithia mũno kana kaitĩre ga kũmageithia. Nĩ mandũ aya tũtigĩte harĩa Koropoi aho umĩte, no matwĩroreire wega, mũgeithĩke mũno
harĩa backyard ya Platinum ya Propoi, harĩa Tasia Plant maitũrorire kũrĩa Pipeline, family yakwa makĩriona kũrĩa gwitũ kũrĩa gwathani yakwa Werũ, ningĩ kũmutumia kũthũkĩte akamerĩte no ndĩmageithia. Mũthĩ ngũmaririkanaga tondũ my dad no athiraga akĩnjĩra mahinda na mĩthenya nĩ Ngai ũkinyanagĩria. Nĩkĩo ngũka ngĩmũririkanaga nĩ ũndũ harĩa tũrathiaga ũkaigua nĩ maũndũ mathira mageka atĩa magathi makĩhĩngĩca. No mothe ũguo akĩnjĩra nĩ Ngai mahinda na matukũ nĩ Ngai wĩkaga atĩa nĩ Ngai ũkinyanagĩria. So I'm happy to be here. Tũtwana wega na eroreri aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Wow, nĩ thengio nĩ gwĩkinyia gũka mũrata wa GTV. Mr. Peter. Yes. Nĩkĩrĩithie mwĩroreri nĩgetha twanjĩrie tabarĩra itũ. Thank you. Nĩ kwenda kuoya kamũtwe gaka gũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩndirikana mũthenya ũngĩ. Nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa hetwo kahinda ta gaka tondũ nĩ hotaga gũka ngarũnga andũ. Hena a lot of misinformation ikoretwo igĩthiĩ thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte. No niĩ ndiramaka tondũ nĩ ũronire kiumia kĩu kĩrathirire mũndũ ũmwe ũraragia ũhoro tarĩ wa ma nĩ araconorirwo. Ũguo nĩguo andũ arĩa mataragia ma maconoragwo. Kiugo kĩha Bible-inĩ atĩ mũndũ ũrĩa waragia maheni thikũ ciake nĩ themenge. Thikũ cia mũici nĩ mĩrongo igana. Rĩu na andũ acio othe mararia maheni marĩthiaga Ngai akĩrutaga ũmwe akĩheo ũmwe ũyũ ũretu wa mũũgĩ mũno nĩ ararutũrũrirwo aroneka ũrĩa hana araria na the double sides of his mouth. Ndio koguo nĩ njũkĩte haha nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ na nĩ ũrĩa njugaga kaingĩ nĩ njugaga kwaria marĩa mekĩtwo nĩ thirikari ĩno itũ. Thirikari ĩno itũ nĩ gũtirĩ kwaria na thirikari ĩrutĩte wĩra ta ĩno na ndina evidence haha na tiga evidence ngwĩraga ona ũngĩ Google nĩ ũkuona. Mĩaka 10 ya Uhuru Kenyatta na mĩaka 3 ya William Ruto nĩ arutĩte wĩra mũingĩ gũkĩra ĩrĩa yarutĩtwo mĩaka 10. Gũtirĩ thirikari ĩrĩa yahota gwaka barabara ya 750 kilometers igathiĩ yumĩte icio igathiĩte nginya Garissa. Gũtirĩ no rĩu nĩ kũrĩka ĩrarĩka. Among maũndũ mangĩ maingĩ no mũno kwenda twarie maũndũ marĩa matwabĩtĩte ithuĩ twĩ ta Kiambu. Thirikari ĩno itũ ya UDA Kenya Kwanza nĩ atĩ twĩkĩire tweherie misinformation. Andũ ndienda makome very sober to reason na tutweheria atiriri ati ng'ania ni ahiteirio ucio niwe wahitanirie na ng'ania no ithuĩ turenda kurutirwo wira twenda service delivery wenda ukiuma hao wako ina security barabara yako njega wako kwina thitima maũndũ mothe makoo magĩthiũra na tax yaku warutari nĩ wonaga ũrĩa ĩreka tũthĩ tũrarengwo mbeca cia housing levy 1.5%. Nĩ wonete nyũmba icio haya nĩ ũrarengwo mbeca cia SHA nĩ wonete ũraciĩkĩte mau nĩ maũndũ marĩa twagire gũkorwo tũkĩaria no ti maũndũ mangĩ mũtungatĩri na ndingĩgweta na ndingĩgeria he ciugo ciragwetio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩu ciĩgiĩ kĩthure kĩndiki our deputy president ciugo itangĩgweteka no kana no mundu wothe suba ndangĩhota kũgweta kiugo kĩu ũrĩa wĩgiĩ atiĩkaga president we no mwaka tuko tu good role model kuri inyuĩ ithuĩ twĩtatongoria na tũrĩ aciari na twĩna ciana kiugo kĩrĩa kĩroima kanua gaka gakwari nĩ kĩrĩkũ na nĩ ngenaga mũno twĩ haha hena bishop na nĩ egũtũtana Bible ĩ handũ harĩkũ na atwĩraga makorandme nĩ hũthũ mũno twaria maheni no ũkumbũka o torĩa onire mũndũ mwaconorete wa mũũgĩ mũno kiumia gĩkĩ kĩrathirire haya naguo kĩndũ ndũngĩhota kũhitha building to nĩ ironeka all over ndũngĩhota kũhitha barabara to ci all over ndikatĩ hamwe na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ tũcokagia ngatho mũno tondũ mheshimiwa witũ Mwai wa Kibaki hĩndĩ ĩrĩa okire Kenyans othe ti agĩkũyũ atheri Kenyans 47 tribes nĩ bamũheire chance ya mĩaka 10 na akĩoneka wĩra ũrĩa aruta Uhuru Muigai wa Kenyatta na akĩoka nĩ araheirwo nĩ Kenyans mĩaka 10 aroneka ũrĩa egwĩka ũyũ agĩkĩimĩrwo ki nĩkĩo twĩhonie na arĩa angĩ twarĩrĩrie ũhoro ũcio twĩrĩrie na andũ tũiguithanie twĩrane tumĩte ha tũrorete hana na to differentiate bara cia andũ personal na bara cia national aikorwo mũndũ erĩtwo atĩtagwo hetwo wĩra gwĩka ikona na nĩ weka rĩ ingĩgĩkũbiti naki ile togwĩrire ũthi na mbere na wĩra thank you very much kĩreke twanjĩrie tabarĩra itũ ya Ngai-inĩ nĩ thengio ageni itũ nĩ gwĩkinyia mũno makĩria na rĩu ũmũthĩ mwĩrore itũ gũkorwo tũkĩarĩrĩria
ria uhoro wa maruru ma thogora wa maguta bururi-ini witu wa Kenya. Andu ni matetete muno na Wanjiku agakorwo akiona ni arahinyiririo na njira imwe na njira ingi. Na riu ri maguta ni kindu gia bata muno riria kingiko gikihaica tondu kindu kingi kiothe gikoragwo gikihaica tora mwena wa transport uhoro wa irio citigiko cigi transport kuma miena ino na miena iri ingi tukarora maundu maingi matiganite ni tuko tukirituhirwo ni muturire maguta magithie na mbere na kuhaica tondu na kwa ihinda riria giko ni mahaicite ri na ntwajitie guteta koguo mathie na mbere na kuhaica no guteta kana ni kuhinyiririka tuguthie na mbere na kuhinyiririka. Na riu ngwenda twanjirie tabarira itu ya Ngurungai-ini na ngwanjiriria haria he mwarimu ngwenda mwarimu tuge atiriri thogora wama ukurigana nawe thogora wa maguta ni wambatirite na gikiro kinene niguo kurigana nawe niki kiracungiriria ayo nebe kiusiru ore ngina koja ne ro wakiuria kiuriaku mothe ndaigwa kingibatara ibuku na karamu na to ndimirete kwandika tondu mothe tukire na my friend kuma mwena urio kigocinia ugucariria karamu na no bade maheji makobe maingi gucindama nuri hoto papa na muno nyoko kinuti mamu tondu wakiuga awa senator maundu maria kihingura debate namo ni ati mama etereo mao monekagira tu iroto-ini na no mathomire kwa Google tondu amathangira out nduri kindu ukoraga na ria tuguthura mundu tithira mundu ati ria tumuhe miaka 10 katiba yetu katakuhe miaka 5 waruta wira wega guongerere miaka ingi 5 gutire katiba yugite guhe miaka 10 tondu cia kire mathani miaka 10 katiba ya Kenya ituhete miaka 5 kuma MCA ginya president acia ngimaheirwo hi miaka ingi yani kuruta wira uria wagirire no thirikari atu no muthi uyu na njire senator ni ria twathurite nie de candidate wayo wa kiama kiayo itwene ria pipeline itunogetie ni kuraga kuhingia manifesto iria twerire andu na no nyende koni mana manifesto tome kimwe gwa kimwe tukorania giki ni gike kanasa kwariria thirikari tugathagiriria tateti mwena uria turi no twathi gwetha factory ni ithiaga tugacietha tugaciaga ukanjira for example kwena sha ngamiaga tutie twakorwo na insurance scheme ya guteithia mukenya yaririirio kuma mwaka wa mbere nginya wa gatano itari yarika gwaku irakua itari irariuka ugakorwo no bia mararengwo makinago nyamu itagwo sha no athuru no kwa marakua twetereire sha ithondekwo ate yagire igathondekana kumara thirikari ya William Ruto igithira UDA gutiri handu mucamanio kana cuka ne kwitaragirio horo washa ukarigo kindu giki kandaikaririo o muthenya ko ni kiegari kigitire kiaririo no ko ni karuta wira ni wajira sana uta wira ri fati dunyone murwaru uthiete agathondeka ureka ithia gathondeka kamunduka ithondeka mundu mweheigana ucio gatinda kegathiririo toria kwiraga ati gukwingire kitu bino no ikegete gicagi kigimagio the piwa ko rimwe tirita ngihunia mwana no ngombe no ikamwiri yari ihurite rihuria ndo na rihunia gicagi silently ogo mundu no mundu mara kaniro ni ateti maingi makomema no makairia kwarurwo matuike undu uria tagiriire for example ni agweta horo wa mundu kweherio we ni kamundu ati mundu ni ucio no mahitaniria na ngania no siasa na nemutetinio ya tiriri adona ya turabanga thirikari tugari general representation na origin etagia mundu wao niki stake itu hari yori ne now no umirugamagirira andu magatrust ni kana magatrust rio kimekwenda meta communal memwe kamkuga twakwe kura tewe togotira kwehoka no tehokio witu akororage kana tutagiria kiria gigitu nogo nigo thirikari ya Kenya ifagitwo no keheria ucio twakuneire ri andu mena right ya gutiga othe tondu weheria haki yao ta mutumia kiuma nyumba ndatigara muthuri ta mutima mugikuyu aumana ciana ciake ndatigara muthuri mwana oronga ndahota kuongithia mwana uria twanire gite kiu riria agire guthurwo deputy president ndakwenda twari ku tuithu twari ku nithu tugaga ku theinie kuma muthenya ucio ndonekire ringi twacokire kuona mundu aumira uguo kuria Bomas akiuga no chief agent ugwirora wothe no akrititwo ni turutitwo ayuthi wa gwetha kuri cio ciothe ri
nigetha kio nioka ku benefit na gite kiene ri na mbire kurio kana kwenda gite nigetha etekire nigetha kio nigetha yahurike onege wa guikarira ri riu hau tutigitha tuehera munene utiro wa UDA na magitana megwitana na ku ningi turarora performance na woka woya gite atea ugikara nyumbera ni mutumia ukanirisia kuge no woka kuo na kana igere haria ugo magana thibu kuo kuno gwakwa na ukuruka na coke no gitikira ke nyumbeyo metha ye nyumbeyo ndiro imetheyo ya gurithwo mutumia ucio wari kuo kana watumite korwo okorwo ikiri ku nikora kwa utoke muno ria wake Joria mwena wa maguta makiheca thini wa bururi uyu witu na thini wa nimo makome pivot kana key area idrive economy kana tumite heartbeat that's a key heartbeat of the nation to kidu yothe turanywa kana manufacture yothe tureka ikagwo ni maguta uguo maguta magitutua hanini koguo kindu kinini economy yothe kana thogora wa muturire ni kurituhaga na njira nene muno ni kuithagio Wanjiku tondu we thirikari-ini ngari Wanjiku no wagwikirira maguta office no warakurihira mushara no warakuhe ona mugate ukoraga nyumba gathiti macikoraga nyumba kila kindu nginya house girl kana house manager kwagirihirwo ni muraia uguo ndamenyaga ona gugicenjia na ukirituha no iguria tumagikaya uguo nikio twendaga thirikari kuririra Wanjiku kwagia thina tocio turiritwo ni kwagia na thina thini wa hare kuria bara ya Iran na ya America twanakona bara ikiarwa hindi ya thirikari ya Uhuru aria methirikani umuthi matwiraga atiriri na nyamu icio ciothe guka ko twina time ya guciraka haria mutigatwire ni bara iratuma muhaicie maguta ni andu a Kenya muretwa atia ni andu a Kenya murahinyiriria umuthi no guo maratwira can't you imagine nyamu twitaga anodimetire thirikari chief kana ingimita atia ati umuthi mwarifatira maguta mahaicaga ndeterera magomo maisha na ciringi hote ndacoka ndara kwa rucio ndeta press conference ndogo ndigiheo ndamenya ndagwithia na 10 ora gete kugwithia na 10 rubere kio kena makisa ciringi rate handu ha ciringi ya fote maraki haicire bunge gacoke gathi the following day gathi ikeheria fee ira turairagwo eheria Wanjiku fieti ni araka fara na maguta macio fieti niyo iguru uguo kwa thirikari irada matia maciringi 85 erite ya maguta gacoke gatwiraga ni bara ya Iran na bara ya ni ratuma na kiria gikenya kiingi ni ukatera andu kwenda gwitogia na indo cia Wanjiku gukinyite macindano ma mundu ahurie na hake ta hekuru andu marathi ni ta ithurano irakinya andu othe mathame Kenya na mathame matige mataha mathina indo ciothe thimara uthima bururi mariku ni magitige Kenya yathira macindano ma kuria na ma kuhinyiriria Wanjiku tigwo na mirigo yaku na mathina maku mothe no na ithuera twi thirikari-ini tumitaga chacha bara wanyama ni kama ile nguruwe na mutiki na nguruwe mamarege indo iria njega mutiki na kona ya murito araruta wa kufidi aria maraki maria na nio me thirikari uguo no twende thirikari na turamira maingi muno igietha na igietha na Wanjiku na ina policy igirehe kinya separate subsidy iria mugaga tijaga hindi iria ruri tukwenda kuona ikiruta wira na koni ari kuona tukiona ni ateithia andu muno ri gutire thirikari ya mugoma ona ni tukirire subsidy maguta makima the wasiringi ya 50 Kenya magiehererio urafire kwa thirikari tondu mari horirio igoti no after gotire kore ko maguta-ini mothe tutirona maciaro birathi mihukuna andu ya ruitiratarwo na moko ni manogetie maragura ratiri cia guthimaga bia citu ora mundu aragura ratiri ya guthimaga bia cia Kenya na mbunge ura wina mucara wa 200 ugo bia ciana cio nyingi cia guthimaga na ratiri wake muciiri cirauma ku na darori reke tuiwe kuma kuri Mr. Peter. Yes. Thirikari irauga kwambatira gukwa maguta kuracungiririo ni bara iria ikiri bururi-ini wa Iran niguo kuringana nawe ri nitwagire gutiga ru kuoniriria kiara kuri atongoria aitu kana ministry ya energy reke twarie facts matuhuhu matiteithagia na muhugutiko twarie facts the facts iroiga atiriri ati maguta ni marongereirwo na $100 per barrel. That is the global wakeri route iria maguta marageraga iraraiha na kuo kuragia na cost ya transportation irongerereka na wakeri cost ya insurance irongerereka ginyagia hau twi hamwe jika twi hamwe koguo uria maguta marokaga na thogoro ya marokaga na wa mbere maguta marongererwo na $100
per barrel kogo ni mabata na ti Kenya wiki ni thĩ yothe igetha twarie matutige muhugutiko na kwaria ndeto cia maheni andu mahe andu mamenyeire kwaria maheni throughout na no very soon megũconorwo ni ndiramaka twacoka twerwo wega na ni undu wi global no gikoyo wa ithio kana wa kuria kungi uguo niguo kuri thireni iria njira iria irageragwo ni medicine na magutari ni iracenjirie to mwagereyo ni mukuguthwo ni bara iria ikuo to bara iraruirwo rukiria kuri thini wa that ocean aku ni kuo medicine ni kuo irio igathika takira ni gacoka riku ni kuo bara irurire koguo raini maracenjia ruti maragera ruti ndai koguo obvious yona we ugiko wina transportation ngigera ruti ndai ri kuo ngera thogora koguo thogora rokero at the same time to riu risk ni nene muno cost ya insurance irongerereka na koguo thogora wa maguta urongerereka that is one globally wongerereka ri thirikari itu ya UDA ni ati ikite up to now mukara muwe na haki yake mupe maundu mau mangiri tutigane inamu twarie facts tuikite turekiri oguo hindia marongereirwo oguo ri our very caring president William Ruto aroiga ati unokurika na thirikari yaingira ni ongereire VAT ya maguta from 8% to 16% ni ongereire koguo arona riu ri cost ino ni nene kwi muingi aroka areheria iyo 8% ikithikire iyo ni ragererwo procedure yagireire na tureheria 8% na 8% ndieheragio oguo ya maroiga na ni moi 8% no makeherio na procedural president adikire gucoke guthio parliament procedure yagire to tungirega gwika oguo andu ameguthigo-tine no ariku andu kai gucia ni andu mendete bururi muno ni andu mathuiri andu muno menda gucaria o haria hena weakness nigetha mahote kuhinyiriria muraiya na ni ku explain maundu mau mothe to ndina fact koguo ithuĩ thirikari itu irathi tureheria 8% iria yongereirwo riu iracoka 8% ireherio 16% up to 8%. That is the facts. That is the truth. Na niki mararegete gukorwo no listen nikiriria ni crisis iragire ku thiini wa thi hindi atuongereire igituika 16% tuongereire nigetha tucarie bia ta thirikari cia gwika maendeleo no rutona crisis ni ciingiha muno na thogora no wambata muno tungika atia nigetha na ithuĩ tukoni twa contribute towards reducing this price no tuhotire kweheria 8% iria ya bei eherere tuongereire nigetha mwananchi atige kwamba kuhingiririo muno uguo niguo turahotire gwika na tureka ndiuka twi hamwe na ndakura ni wega muno twaragie ma tondu horo ria wi wa ma ni ucio na ndungicenjia kwina bara Irani na ni rathi nabe na gutire mundu utaramiona ona rekendekie ona gitumumu ona iria cikuria kwa mungethaniro ni marona wakere ni moi wega muno ati ruti ya maguta ni racenjirie wakere ni moi ati bara rere ya maguta ni rongereirwo na $100. That's a very big increase. Leo era affect the other. You can't do hamwe. You get to issue wa jiruri. Sio imaku. Haya na riu ri. Tondu kuratuika Kenya nikuo maguta mabathiritio na gikiro kinene gukira mabururi maria turigainie ri. Hau naho mukuga. Gukuria maguta batana kiongerwo Kenya $100 itana kiongerwo Kenya. Icio ni propaganda iria gwira tukeheranira nacio. Ukageria muno kweherera maundu matana. Ndakwira this is an international thing happening. Ati maguta marongeirwo thiini wa thio maguta maria marathi America maguta maria marathi kuria kungi maria marathi Egypt maria marathi kuria kungi mothe ni mongereirwo with that cause gutire mundu ratwikire ati ni atwika exempted marongeirwo wakere ta ithuĩ riu turafika na anyway rutito ni huthu muno kuma Middle East guka guku no riu maracoka makambata magathiururuka magathiuka kurukura ihu muno nigetha makinye kundu kuriku to magera ino njire ya Indian Ocean ino mekuhurwo mathire riku muno mwaka mambate nginya Egypt bathiuruke Pacific guothe mathiuke nigetha moke nginya kurukuru muriuma na South Africa ndingana wanyita ni kundu kuraihu muno kuragirwo riu gwikuria atiriri uira wa ma itoka fa kihoto mwanya na vitina kando na twarage ya Kenya nsi uhoro wa tutige maheni na mahuhoteko na matuhuhu twarie ma the cost is your the tons your cake maguta iniri how did we expect that maguta matikuongereka mwabere uri aratwendaria ni agerera haya wakere cost is zikesio the no wasiua hidia rugogoro cio rokiro rarandi Kenya ri tondu tiake hidia maguta maitu marathire no mwatukira gurire magiri hidia cost is rongereire kireri riu thirikari itu nero igati because is a caring government mkaramu we haki yake mu eroiga ereke tweheria 8% ya igoti riria tuchajaga in fact ndindi nyoro acio roiwo muno athiete citizen kiuga thirikari iri kweheria 8% atekumenya iyo yeherio president yari tayari akieheria because
That is what he could have done then. Because he's a listening, caring president. He didn't. You got to have one. Thank you. Ukunikodi waji ruati lele. Tuwali yema. Tuwala nilie. Ni hati yogi tugire kiri other than that. Aya, kireke tuigwe. Mwalimu Held ugiuga wigi uguo nigetha tuthikwe Archbishop. Sande tarage ni amwe. Digiri. Rogitiro kimihakarangi. Tuile facts. Tiga butuira mbamba. We tuile facts. We wali asia kure. Tuisema facts. Numbo kaka kaudu. Aliyo facts togo dali. Na ng'ombe na nguku. Ni adira kugo kura nguku. Na nguku. Ndio facts cia nguku kana. Aliyo facts. Riria malaini ile ya Homas irahingitwo na ile irahingũrĩtwo thikũ cigana na mbere maguta korwo cio arahena ndirĩrio andi fito ndirĩrio ya miteri nĩ foti ngũrũ na hĩtũka nĩ mahinda no no ikarĩte nayo mathi makĩhenagia a Kenya nayo o nyamũ ta kwena mweri na kĩndũ ĩyo aratwĩra atĩ maguta maicĩte na mbaro na gweteba rutio maguta ma Kenya maragerera nĩ ramĩigua nake ataĩkwo menagĩria mũruto he njĩra cio mendaga smejete cia kugeria maguta nije ndikumaria street ya Homas ya hingirwo ikihingura goto ndirahingireirio indo cio ndirahingireirio mabũrũri mothe harĩa marahingagĩrio magĩcanjwo otororo na makĩhũthĩra nguni gũkũiga canjaga andũ ngana gũkũ barabara makugĩra nĩ kũhĩtũka ĩno ndĩkũhĩtũka ũguo global wise maguta matatũkĩte 100% affected atani equal measure ona baro ise ikurukaga ikiambata no yake yao ya rugamire igana rimwe kumerera ya haicire na riko gutiraga ithiuruka na kwakira maguta ni mahaicu na mena goro muno no na gukira guoni arakwira atiri ne hukwenda aru jigwa sende takijira mena president wendete andu muno ri nitwajira maguta turukana ati kugithuka na harĩa makinya ndio no atwirire ati kugithuka he handu bururi ũngĩcoka na wĩteithie ũraigure o enyewe makĩro o akauga mũno thirikari akauga o Wadanyi akauga o naka wa Treasury nake akauga o president akauga rĩtarĩa akauga ũndũ tofauti marĩ acio ti marũrũ mothe ngĩandĩkĩte atĩ ngũrĩ mũthenya na thikũ nake na kĩro tũngĩicire ũracietha rĩ nditĩro ciothe twĩ nacio ũyũ agatũra nĩ egwĩka ũũ ũyũ akauga nĩ egwĩka ũũ ũyũ akauga nĩ egwĩka ũũ na mũkenya thirinde ndĩũkaya nĩ maguta tondũ mahica ciringi 40 ono gũtũra kũringana na 70 justified mũkenya no arenda aheherio gũtirĩ marũa marĩa VAT makuga matingĩrĩeheria ũguo marathire mbunge na maramata kũrĩeheria na mekaga maugĩrĩrio moka mauga pesa ni hamuna agenda hamuna na makamera no kinya gwiriria andu maguta kana tuthie maandamano magatengera tobere mararegete ugo maguta natire marabatie kugwatana macio na ciringi 50 ugo marakima tena ciringi 40 akagwithia na 10 thirikari ni capable kwehereria maguta magoti no murie senta kwiria atiriri thini ori temo ya maguta ari thirikari yoyaga bia cigana kuma muhiko-ini wa muguri wa maguta aza kujira hora bara ko hajana utura kwera tinyara kwera akenya bara ne hajuna ciringi gana rimwe ugo rutwe na raiti ati aicia na ciringi 40 aigwira waji kotha awithia na ciringi 10 ndahicia na ciringi 40 umuthi o ni thirikari to ebra ni thirikari yahicia na ciringi 40 yacoka ruciaro kakuithia na ciringi 10 to muhurira ruheithiri tata muhurira ni ri mama kima marigwira waji kotha iyo no tumetire farasi Rutune ona ufanda itaruga kigaria fact system ya fact ni fact magathondeka makagimegemia etuike kengihana karima na ndingituika ono kitiro kia kadigiri rangi ndihinde gatu kwa mucore no ikurirwo rangi ucio iteke ugo na kiaragia ma are report ya Wadai ira di horo maguta kwa Kenya are report ya Badi tondu na fact na cio enda kuga are report ya Wadanyi ire report ya Badi na ya bunge na ya president na ya epura cio ida tuone kandidaria kindu giki to ena fact athomete di hara mute ya igana auge kana cio ni ra isiraeli horo wa Kenya emwe kana maguta mamwe kana bare emwe iria Iran na Iran na Iran na America ni ndio ngo turari horo wa fact ile tuikona fact cia mithemba yothe na itekugemererio na itekugemererio na njira racigemereria nayo ona kana alga matoka ona kana kuga matumena mokana ni mukenya we ni arona no kuga no tuge matuhugiugaga no mukenya ni arona no tondu wajira ri kitige kombe kabi kujira ni giradi na ndina maitho nira ni gikombe guko ni fact na ndunanyiheria thogora wa maguta ndunanyiheria ni guthina ndunanyihia thogora maguta haria tax kana wanyihia thogora muturire tondu kana fact ya bara yake
ubatie gwetha solution na iko tuthuraga thirikari na ti yawe ika atarume UDA thirikari yagaga mu Kenya nginya mandate yayo ithire uguo tiba ndirenda kuga ati UDA ikire mu Kenya to gutire mundu wa UDA akora maguta igara ria naite kindu na wa DCP kana wa ODM kana wa kiama kingi we are suffering equally under bad leadership na government ya William Ruto na incoming senator wa Kiambu itakwete kanyari the incoming senator wa Kiambu wa Kiambu makimenyaga ndiko igua mberire popopopo mwaberia riu ri ni uhoro wa maguta ni twaria na andu aitu ni andu ogi matitinda utinda makiu maundu maingi nie ni ndoiga clearly ndoiga maguta ni mokeirwo na $100 per barrel na ndoiga route ni cenjetie which is a fact na icio ti nyamu cia UDA ni indo cithini wa global no ithirikari ya UDA ri kuma hindi ya thurirwo ri ni atia yikite to riu hau niho turorira muno tondu andu aya angethaniri marageria ku blackmail andu mamoni yikite botige ni atia yikite ketambe tuge kuma kwiri Archbishop tumuhe kanya abe atwire kaundu karia agiuga kegie uhoro wigi thogoro yu wa maguta wa batirite niki kiracungiriria riu Bishop ni kwenda wewe mwena wa kanitha tucokie na mucie ni wega Wanjiru wa Wainaina ni tondu ihinda riu wakihete titu no ni hari nduga Peter arahuthire tari honoku ya kuga kanwa popopopo hatukite turi athuri tutekwenda kwaria uhoro wa muhuto turaria tandu ngima tutiraria ta ciana Peter turaria tandu mena mwerekera mwega andu mena njira andu mena thayu no ungiuka na ruo na rutukanite na marakara ni gutamuka kiugo gikuhurithie na ni ugwati na tondu ni rahoya kura ona ndu guthii kuhoya kura na popopopo na panganga uguthii kuhoya kura na hindi ya kuhoya kura o uria ukiaririe mundu wega kuhe kura ri taria haho uguo utekwenda kugaya ni apanganga aya ni turaria ta thuri na turaria twi thiini wa Murata wa Ngai TV turaria twi na andu mekuheana gitio kiarefo ya iguru na nigweta riri hindi ciothe bara ikuo ri ni gukoragwo na teithurani na uhoro wa bara ni nene gatagati-ini ga thirikari iria ikuo na kiama kiria kirahura thirikari kia DCP kana kiama kia mung'ethaniro na riu nani ngirugame mwena wa kanitha tukiaria reke tumenyerere nime citu tondu ni hari undu umwe ungenagia ona gucinura mundu kana kwira mundu tukuta mundu acenjie tondu bara iria ikuo ni mani ya maguta na maguta Peter ni atariria na mwalimu ni atariria ni tutige kuga atiriri Peter aya ni pang'ang'a reke tuthire muthuri ga sanifu tutumie ga sanifu nigetha tuiguike ni Wanjiku tondu hari mundu uguthikiriirie urenda kuhe kura hari mundu tuthikiriirie urenda guteithia wira uria turaruta mandiko maroiga atiri ni kuthoma mandiko thiini wa Luka thiini wa Mathayo 24 verse 6 kwambiriria haria Mathayo 24:6 iroiga atiriri na ni mukaigua uhoro wa bara na mbugiririo ciacio menyai mukamaka gatagati-ini ka bara iria ciikuo ri na mbugiririo cia kuo bũrũri-inĩ ri ni cia mundu mũhũtu mundu uyu ahũtĩte niki no nyende kũria teti akwa mundu uyu wakaya ri arakaya ni ng'aragu akaya niki kiuria ndaigua woria Peter na ndanacokia ni agera ngiririba oria ati niki kiratuma gutuike thiini wa maguta bũrũri wa Kenya nimo mongereirwo na mbeca iria nyingi muno ciringi 40 bara ĩno ikuo ri ni ya bũrũri na bara ĩrĩa ikuo ri ni nditũ ni ya mundu mũhũtu mundu uyu ahũtĩte niki mundu uyu wongererwo maguta maya ri ni ekuhota kũgũra maguta maya na arute wĩra ndaiguire andu hindi ĩngĩ mũgĩthoma news yaha uhoro wa andu amwe ya magiteta makiuga ũrĩa marimaga na magatarĩria wega mũno mbeca iria mahũthagĩra na maguta wĩra ũrĩa marutaga na maguta na rĩu nĩ mongererwo ũguo no ũrĩmi rĩ githĩ ĩyo tiguo andũ acio maroiga mũndũ ũyũ no akaya atarĩ mũhutie ndangĩkaya atarĩ mũhutie thirikari ĩno ĩkuo rĩ tondũ nĩyo thirikari ĩrĩa ĩragĩathana ndagĩka-inĩ ĩno mwarimu rĩ
nĩ kwenda kũmenya atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ kayo nĩ hũtĩtie Wanjikũ tondũ Wanjikũ ndaramakio nĩ bara. Wanjikũ ndangĩrĩa ihiga rĩa affordable house. Wanjikũ ararĩa kamũcere kau ka lita ĩno ka kiro ĩno, arabatara kwamba kũrorwo nda kana arabatara kwamba kũrutĩrwo wĩra ũcio. Tuge atĩrĩrĩ nĩ mbara ĩkuo na mbara ĩno rĩ mbu ĩrĩa ĩkuo rĩ na nĩguo ndĩrenda kuga rĩ nĩ mbu ya mũndũ mũhũtu. Mũndũ ũyũ mũhũtu ekũhũna atĩa? Twarie ta athuri, twarie ta andũ mangĩtara rũrĩrĩ na twarie gũtarĩ mbara to gũkũ gwakwa gũtikĩrĩ mbara. Kĩrĩa kĩho rĩ nĩ twarie tũrũngĩrĩirie mĩario. He athuri mokaga tene mũno ceceni-inĩ ĩmwe meĩtaga Rĩkanoni no marĩagwo nĩ wa Mũcomba tene mũno na Gathoni wa Mũcomba na nĩwe MP wakwa Gĩthũngũri na ingĩndinahe atĩa ũguo tondũ nĩwe MP wakwa Rĩkanoni nũma nĩ ndathikagĩrĩria ũhoro wa kũrũnga icũrĩ na tabarĩra ĩyo mekaga ya kũrũnga icũrĩ rĩ nĩ Gathoni wa mĩtongoragia no nĩ makĩrũngaga icũrĩ cia mĩario na mokaga o ceceni-inĩ ĩmwe no nyende tũrũnge icũrĩ cia mĩario. Ũtanyita seneta ũkĩhoya kura rĩ ta hoya ũhorerete ta mũthuri mũhoreri ũtarakare hoya kahora tondũ wĩmwĩtĩkĩrĩra nĩ ngũhete platform ĩno na mũndũ kĩario ũrĩa gũtarĩ kana kĩario ũrĩa gũtarĩ ndĩrenda rĩrĩ ndĩ haha control rĩrĩ marakara maku marakara ma mwarimũ njarĩrĩrio na niĩ Wanjikũ no njũria atĩrĩrĩ tondũ no igua kĩario ũrĩa gũtarĩ haha tiho ngĩmũrũngĩra ndenda haha twarie twĩ cũri-inĩ na twĩ TV-inĩ ĩronekana Kenya yothe akĩrũngĩrwo haha no nyita warie ta njĩra atĩrĩrĩ ũrenda kwaria atĩa na ũrenda kũhũthĩra rũgendo kũruga yaku sanifu nĩ ĩrĩkũ nĩ kuga pang'ang'a no rĩu ndenda tuge atĩrĩrĩ okorwo nĩ ta ũguo watarĩria wakira rĩ watarĩria wega mũno maguta rĩ nĩ mongereirwo nĩ ũndũ wa ũndũ mũnana mũna no rĩu tiga kuga andũ a pang'ang'a eheria kĩu nĩ wanyita mwarimũ ndũkarĩrie seneta na marakara tondũ inyuothe mũrĩ andũ a cirika Sasa nĩ ndĩrakara na nĩ njũĩ ndũrakaraga na ndĩrakara mwaka karacokire gwa kambuni kauti ndikoragwo na tenu no watarĩrie seneta atĩ mongereirwo na maragera njĩra ndaihu ithe tũtiaigua nĩ tũkenda kwenjera atĩrĩrĩ ũguo seneta aroiga nĩguo no wongerera kiugo thutha wa ũguo watarĩria wega rĩ nĩ ũgũte raini kana tiguo na tũtigũkĩenda gũgĩte raini so ũguo rĩ Mandĩko ma Ngai makauga nĩ mũkaigua ũhoro wa mbara na mbugĩrĩrio ciacio menyai mũkamaka nĩ gũkorwo maũndũ macio matirĩ hingo matagakinya. Ũguo mahinda macio rĩ gũtirĩ hĩndĩ mategũkinya. Mbara ici gũcoka ithire tũtũngane na seneta rũciũ seneta kana thurwo na UDA kana thurwo na kĩama kĩrĩkũ no igue Kiambu egũkorwo seneta wakwa wanyita na mũndũ nĩ ndĩrabatara mwarimũ na nĩkĩo ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kanitha. Ũguo rĩ hau tũrũnge mĩario ndahũthĩra kiugo kĩu kĩa wa Mũcomba na ti kuga atĩ nĩwe ndathurĩte kana ndiamũthurĩte no ũma nĩ atĩrĩrĩ nĩ anaria ũndũ ũrĩkũ ũhoro wa kũrũnga icũrĩ cia mĩario. Haya ketũthiĩ harĩa he mwarimũ nĩgetha haya kiuge kaũndũ cia maguta niĩ ndarĩkia tondũ ndakũrindĩte nĩkĩo mũthuri ũyũ haha Archbishop tũtikahiũhe kũrakara tondũ nĩ arakaraga rĩngĩ ũkaeretha ũndũ na nĩguo gũkĩrĩ ũtau tũrĩa kũrĩ ũtukũ kũigana ũtukũ mũndũ kĩa kũigana mũthenya rĩu rĩ nĩ ũkũrakara no rĩu rĩ maũndũ niĩ nĩnderetha makwa ndarĩkia he kĩũria kĩmwe kĩũria atĩrĩrĩ atĩ Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ nĩ impact ĩrĩkũ ithuĩ tũkirĩtĩte kwĩ Wanjikũ ũcio ithuĩ tũtathirikari tondũ nĩ aroiga mbũrĩ na he mbara rĩ tũgwĩka atĩa Wanjikũ arĩa hone wa mbere nĩ njeherete hau na nĩ kũrutia ndĩra kũrugia njeherete thirikari itũ ya UDA nĩ irekire the best way in thirikari ĩngĩka tondũ thirikari kĩrĩa kĩnene ingĩhota kweheria no igoti na nĩ ireheririe haya no cio nĩ ndanina hau hangĩ naho rĩ thirikari ĩno kuma hĩndĩ yathurirwo nĩ karũgendo tũthiĩte no ti kanene mũno nĩ ka mĩaka ĩtatũ no nĩ ĩrutĩte wĩra mũingĩ mũno wĩra ndakwĩra ona thirikari ĩrĩa ĩngĩ yoimire ndiahotire gũkorwo ĩrutĩte ta mĩaka ĩyo ya 10 ndaga hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire thirikari-inĩ ũndũ wa mbere ũrĩa twekire tweheririe andũ mirioni 7 arĩa marĩ blacklisted nĩ CRB tũkĩmatua free andũ acio magĩkorwo atĩ nĩ mekũhota rĩu kuonjoria matarĩ handũ mena thĩna
wakeri tugicoka tugikurukia fertilizer kuma 7,000 nginya 2,500 iyo gikinya hau tugicoka turioho turandika arimu 100,000 gutiri kuoneka no guthini wa history thirikari ya cikoretwo igioka ikoretwo ikiandika andu 5,000 mwaka andu 3,000 mwaka no ithuĩ twita thirikari ya UDA turandikire arimu 100,000 wakeri turacoka andu mareho marathiuka kumesa cio waka health facility marerutĩire ona wanamona gukuhika na withunguri marerutagira guku magakua mihuko magathi guthondeka andu health promoters andu 100,000 ria mugwanja tumaramandika thiini wa gumaratuika ruthe andu mararihwo mushara na turama train na turama he equipment kogo turongerera thiini wa andu amatu ari andu makomicie ni andu arwaru mundu aenda guthimwo cukari aenda guthimwo pressure aenda kuheo hihi aspirin aenda kuheo kiria kingi aria ana to muhaka thibita irigi ni amenya condition yake ni diabetes kana irigi no ni aenda kuko wa kiroro andu ama muroraga rini acio ni ndanakona murwaru wa muthemba ta ucio na akora andu acio maroka kumuceka na gukagirira wega muno turandikiria andu 100,000 ria mugwanja turi hau turacoka turabambana na ndora tukiingira thirikari ino itu yari 162 turamiriduce kinya 129 anani hweri kinya muthenya wa umuthi turacoka kindu kiria kinyitagira economy itagwo inflation turamiriduce from 9.6% all the way to 4.3% today no gori gukiuga ati maundu ni macenjetie economically na njira iria yagirire hii ni undu wa foundation iria tukoretwo tukili ni ndaiga ta uhoro wa shana ni gucokerage nie ni njemuira ni nyonete andu aingi muno na uhoro wa data protection no wagiukire wajiro digitidagikierera bishop digitidagiuga ati ni ngania kana ngania asha no nie ni nyonete andu aingi muno mateithikite na sha especially atumia itu aritu mutumia witu akorwo na sha kana ni CS kana ni no delivery arathia kare na gutire na usha ni mubango wa thirikari na turi hindi ukahingo ugutura wikuo mirena ni turae na leader mama thini wa thirikari ya thirire ire rari specifically ya first radio rari wa thirikari yo hindi aro imireri leader mama irathira umuthi turaria nawe sha ni wambere ni rahotire andu amarejise thini wa sha as you are talking today wajiru ni 30 million NHIF iraregister andu milioni 7 peke yake ikano wanyita na no turathi na mbere kuongerera andu aria maradi ko thini wa difference tagu horo wa githomo na to na marateithio aliku acio 30 million yes ni ndirakura demo ira na wenda wega reke ngure mundu ngienda kumenya horo uyu ri ni ndirathire thibitari itu ya Kijabi ni private ni mission hospital ni ya kanitha kusia bitabo ya IC even something like that ndirathi Nazareth also ni ya Catholic ni ya Catholic ndiracoka ndirathi Pumwani ndoiga ndinaiganira reke thi Pumwani to no korwo hi marathoreka Kiambu to ni gwitu ni ndirona uguo ndiracoka ndiroima hau ndiragithisi ona ndiathire cia kanjo ona imwe itiga ituge ni cia thirikari Pumwani oli akanjo no ndigire reke thi imwe ikore kisenza ngicoka ngithi ngienda kumenya atiriri to ngimwe ngiaria fact ni ya kwaria ndina facts tondu ni worio kile ni wenda wacoki kithi kiuria atiriri ndi kwa ina problem na Kenyatta National Hospital what was the problem kithi kimenya ati ni one of the some of the clerks mari kuthina ndoigire hindi wengi mainterfere na process iko mageka makenda kugumania na wona wageria gwika anything nikio twagurie system yo horo muno system yo yagurio 1 billion yagurio 1 billion to nigetha ihote kuhold as many Kenyans as possible universal health kia area tuko tukiwa thini wa vision 2030 ati andu othe ni makome ada UHC no muhaka ige ko ihote kuhundia andu acio othe koguo nikio twagurie mubango cio goro mu na nigetha mundu othe ageria gufuraga kaundu gatari na njira njega akamufuraga down koguo this is the best medical cover we have na nikio gwenda kuga itari na ngaja kana njiriri ni kuri andu maroigite bishop ati ni kugwa no muthi ungiingira thini wa system this is the strongest no irari habiro cia thibitari no ireka maundu maria mangi gutire handu na no turare ngo ithuĩ tondi tuginde mware marekagwo na no tura benefit nyi ndakura ndroire thibitari icio sample icio na ndirona wa gucio kingenda kugweta nigetha ndikie hindi atwari haha ndiahotie kugĩa na mahinda no ni ndoigire wega ati gikomba ni gwakwo in a very modern way
na nĩ gũkorwo na ACT hub, nĩ gũkorwo nginya handũ hatumia ha kuongithĩria, nĩ gũkorwo na nginya social hall, nĩ gũkorwo nginya na hoteli, nĩ gũkorwo nginya na kĩndũ gĩtagwo deep freezers nĩ ũndũ andũ amarehaga irio itiganĩte. We are going to construct a very modern market, na nginya andũ amaraĩ kũu nĩ tũrama involved, na nĩ ũronire ũhoro ũcio nĩ ũragĩkĩkire wiki ĩno nĩ kũrathire na project na ambĩrĩirie. Koguo we are going towards the right direction. Nĩ kũringaina twari nawe ha nĩ kwari na andũ marĩ na ciũria no ngĩmakicira ngĩmera atĩ gũtirĩ ũndũ twĩkĩte thutha wa mũndũ, na arĩa magĩrĩire compensate twa ma compensate arĩa magĩrĩire gwĩkwo ũrĩa twĩkire, na andũ othe nĩ tũiguithanĩte no higũtikĩaga ũmwe kana ĩrĩ. Na gũkĩo ndahenia mũhano nginya ũhoro wa affordable housing iria ciarĩ cia kũrĩa mwena wa Power harĩa hangĩ mwena wa hetagwo atĩa hau magĩkomba na hau thutha ndiũrĩa hetagwo atĩa hau. One of our biggest program we have in Nairobi. So wathikĩrĩria maũndũ mau mothe nĩ waigua tũraria na fact, na niĩ ndoigire hĩndĩ ndiũkaga ha ndikaria ũhoro wa promise, ndiaragia ũhoro wa ũndũ ũgwĩka atĩa ũgwĩkĩka. Ona njeteire thutha wa wiki igĩrĩ ndetwo haha njuke njuge ithe mũtiakĩona barabara ya kuma harĩa CID harĩa Muthaiga nginya Kiambu nĩ yambia tondũ nĩ iratuo ndiu nĩ egũthiĩ othe wĩ nginya Kiambu yambate nginya harĩa rũgo harĩa mũthia kwahũkĩra mwĩthĩ Gĩthũngũri hetagwo atĩa hau nĩho ĩrakinya ndiu tondũ nĩ kũmenya barabara ĩyo nĩ kona jamu nyingĩ mũno, na no tũgũcoka tũtanarĩkia ona mĩaka ĩrĩ tondũ kĩrĩa thirikari-inĩ ndũkĩruta rĩmbere ũkinya hitũ gathaki rĩu nĩkenjuge harĩa ingĩhota thaa ici konyiga thanje nĩ handũ nĩ ũrĩkĩte hau reke ndambenjaria ũhoro wa ũrĩa kũrĩ tondũ ahota gũkwĩra ũguo Bishop kwĩra ũrĩa gũtarĩ na ndĩrona gũkwĩra ũrĩa gũtarĩ. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩ BQ ĩrĩa iho ciroima harĩa Muthaiga ithiĩ nginya harĩa hahũkanagĩra mũgathi Gĩthũngũri na ĩngĩgathiĩ ũguo na ngathi harĩ ĩngĩ ndiuka I'm not sure nĩ harĩ no nĩ ĩmwe ambata ĩgathi kwa macani na kũrĩa Sasini na ĩno nayo KU nĩ gagĩthiki Gĩthũngũri, na no ngwende gũcokeria ngatho mũno wa Bishop nĩgetha ndĩkie njuge mbara ĩrĩa tũkoretwo nayo Gĩthũngũri nĩ mũrahorerie mũrĩ andũ a Ngai nĩ tũkenete tondũ mbara ĩyo rĩu nĩho nĩ kũrarĩ na mbara njũru nĩ kũrarĩ na mbara njũru na nĩ tũraiguithanirie ithuothe tondũ niĩ mũcemanio ũrekirwo kwa deputy president nĩ Gathoni wa Mũcomba na athuri ndiakĩrĩ hoi no ndakĩmenyire ndandutĩte wĩra wa kũ make sure atĩ athuri amwe nĩ metwo handũ harĩkũ na magĩa na consensus to harĩ ũndũ ũmwe Bishop kĩenda gũkwĩra we nĩ twaiguithanirie hati opportunity are never lost. Na ingĩkohetwo opportunity ya kũgũra gĩkombe gĩkĩ nemwo nĩ kũgũra Wanjiru gũthiĩ nduka akĩone na akĩgũre. So project ĩno tũkũgeria ũrĩa tũngĩhota tũiguithanie tũrĩ ithuothe ndĩkeherio Gĩthũngũri tondũ ona yaiga nĩ atuĩka nĩ kweherio Gĩthũngũri arĩa angĩ me thĩinĩ wa 290 constituency magĩetereire atĩa ũguo. Koguo kĩrĩa ingĩenda nĩ atĩ ũguo tũraiguithania hau no ngwenda mũno gũcokeria mũthuri ũyũ ngatho na athuri on behalf of other church leaders in Gĩthũngũri tondũ nĩ tũraiguithania no nĩ ndietĩtwo mũcemanio nĩ metĩtwo ndagũcokeria ngatho on behalf of atiarerwo kanitha wana mathithe gwakĩtikania athuri arĩa twĩtaga athuri affordable maikatĩtwo ciama-inĩ cia athuri na nĩ Gathoni akomboraga na mwe nĩ arata aingĩ mũtaria ũyũ nĩ ng'ania ũyũ nĩ bita. Okay rĩu nĩ fire lunch kĩandĩkie icio nĩ ũkwaria icio reke njarie niĩ marĩa me makwa nĩ atĩrĩrĩ na nĩguo twatarwo haha rĩu niĩ ndigũcokera njĩra ĩyo niĩ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ atĩ maendeleo mau ma nyũmba 2,180 iria igũkorwo hamwe na thukuru igũkorwo hamwe na social hall na library niĩ ndĩna ma atĩ nĩ igwakwo Gĩthũngũri o harĩa igwakwo no nĩ igwakwo Gĩthũngũri kĩtamĩtĩkirie oro hanini tondũ ndĩrakĩona twambe tũrũgie ithaa nĩ thaa ithatũ twambe tũkirie ithaa nĩgetha tũcokererie inyuĩ mũkĩrĩ kũrĩa YouTube ya Mũrata wa Ngai TV ona kũrĩa kwa Archbishop John Gĩthiri nĩ thengio nĩ ndĩrakĩona nĩ mũrathiĩ na mbere participate harĩa ngũhota nĩ ngũingĩrĩra nĩgetha ngoria ateti aitũ ciũria na nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya ngurunga-inĩ ke twĩkirie ro hanini ndĩracokereria. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kenyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai
TV thaa 2 cia utuku muthenya wa kiumia tafarira-ini ya Ngurunga-ini. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Yekururire karenda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bururi. Wi mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Nie njitagwo Archbishop John Githire wa makanitha maria ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church the handũ ya Roma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Petro wa mbere murango wa kana kamuhari ga 10 o mundu ahana muramati mwega wa iheo mwanya cia Ngai na no muhaka ahuthirage iheo icio niguo kuguna andu aria angi na nikio o muthenya wa keri ciarikia kwihanda wega thaa 10 ndiri murehagira tafarira ya mwaki wa taranda. Tafarira ino ni ya guhurutira na kururumura taranda ciothe. Nie ngimutereba ndiritagwo Wanjiru wa Mbugua oguku kwa Murata wa Ngai TV kuga na gwika nitugie na kariko. Hihi ni wiharirie kwigwa ciĩgie uteti ukinyitanira na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wira wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wira wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatĩri tiga kugayania wira wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wira wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na witherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Murata wa Ngai TV thaa 2 cia utuku muthenya wa kiumia tafarira-ini ya Ngurunga-ini. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Yekururire karenda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bururi. Wi mwega mwiroreri njitagwo Ann Kamau ndi marketer na sales person. Ndoka gukuhe uhoro mwega wa Murata wa Ngai TV haria turehagirwo kiugo tugathomithio na tugataukirwo. Oho mohoro mao ni mangenagia muno amu makurehagira na njira ndikiru toria kurahanika guku bururi wa Kenya na nja wa bururi wa Kenya. Oho tafarira ingi mwaki ta mithako ya ngerekano ona urugi uri oho tugathomithio ati gitunguru ni mukarangire. Ungienda utangathithia biashara yaku ona kana kambuni yaku kiumbe ona kana utangathi ongi o wothe kundu ti kungi ni guku kwa Murata wa Ngai TV kuga na gwika. Ritwa riakwa njitagwo Cyrus Kinyanjui ndutagira wira itura riri ria Gikuyu haha muranyona station-ini ya Cero na ningenaga ngirorera TV ino itagwo Murata wa Ngai na no nyende nawe murata wi hau haku mucio rorere TV ino itagwo Murata wa Ngai. Ni TV ina maundu mega na ni
TV ino kwa bũrũri-inĩ ũngĩkenda kũmĩthikĩrĩria hau TV-inĩ no ũkũmĩcaria na nĩ ũkũmĩona na tũgĩkenaga nĩyo mũno makĩria. Twacokereria gũkũ nĩ kwa mũrata wa Ngai TV tabarĩra tiĩngĩ nĩ Ngurunga-inĩ. Ũmũthĩ tũrarora ũhoro wa marũrũ ma thogora wa maguta kwambatĩra bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na nĩkĩo tũkĩrĩ na ageni aitũ, tũkĩrĩ na mũndũ wa DCP na tũkĩrĩ na mũndũ wa UDA, na nĩgetha tũkĩrore nĩ ha thĩna ũrokĩra ha nĩkĩo ũrakora Kenya magĩteta na njĩra citiganĩte. Haha nĩ ndĩrakĩona nĩ mũranyandĩkĩra ndũmĩrĩri na nĩ mũrakĩũria Peter hamwe na mwarimu ciuria nĩngũcithoma hanini nĩgetha makimenye direction yanyu inyuĩ eroreri. Na rĩu rĩ he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ tamũrie kana nyũmba icio cirĩ na title deed, but mimi nikiulizwa tutakuwa conned kama SHA. Haya, my question is who will rent those houses icio cia affordable housing, na mbona watu wanasema hawajalipwa pesa ya kufanya kazi hiyo ya affordable housing? By the report yo nira kiriga theti ni ati andu matirarihwo, andu matirihitwo mbeca aria marutite wira wa kanyumba icio cia affordable housing. Wiki ino ni harari na report iraugaga uguo ati kwina andu matarihitwo mbeca cia kuruta wira labor yao. Haya, angĩ makauga tunangoja kuona matokeo ya serikali. Why are you forcing those affordable housing kwa watu? Hena andũ aingĩ biũ nĩ marathi na mbere na kwaria. True Archbishop, wisdom is not talking with anger, na maũndũ mangĩ maingĩ. Na nĩaroria tutoria Peter atĩrĩrĩ madagĩtarĩ magomaga nĩkĩ agĩkorwo SHA na mwena wa urigiti ukiri sawa. Haya twacokereria nĩ mũndũ rakiuga ũguo akanjĩra ngũrie toria Peter atĩrĩ madagĩtarĩ maragoma nĩkĩ. Haya, mwarimu nĩwe ngwenda twambĩrĩrie nawe ikereka rĩrĩa kerĩ. Uyu thina uyu wa kwaga maguta kana maguta kwambatĩra rĩ nĩ thina wa kwaga management njega ministry-inĩ kana nĩ ungumania wĩingĩrĩte hau thĩinĩ? Nakimenya radio abajia kwa shida mwitiri ifuko ritirari nimenyerete gwitira itekwandika no kuringana ke mwana uria yukira wa thirikari ni ndinakimenya kana ni Peter wakigitira hau cirowe to maundu maria aria ndeke cio cigutigarite ndandika benji ndande kuihura ndatigana namo au nige no aramia tikioi tatarĩrio rĩa gũthamia nĩgetha andũ manyite nĩgetha ona nĩgetha kĩũria kĩngĩ kĩa maguta kĩrĩa kĩa maguta na tugire wega hau nyambe njoke kĩrĩa twetitano kahapita tono gũrikana maũndũ maingĩ mothe matũraga kuo na tũramona matingĩ gũthumbũra kũmaririkana. Mismanagement ĩrĩa twĩno ya thirikari na thirikari ĩtarĩ tha na Wanjikũ atumutaga thikũ ici wagio nĩ ũrĩa thirikari ĩno ĩmũgiĩte. Thirikari ĩraruta wĩra ĩtarĩ na priority, tũciĩtaga
priority hauku kiria kwa fatara umuthi tikio thirikari no raba kumurehera ni ndigo cia he mundu tarathi mo macio rwa tetera ni fa dika mundu tarathi akaigua ruo rwa ciringi mugo kenywa maguta atingira matatu indo ici cia betie kwihariria kwambataniria cirorete na iguru tondu kiu nikio tuguturia nikio the heartbeat kuma ndio gatu fama the heartbeat ya economy ya tuna kana kiki gituma kwa nyari kama niki ni maguta na ndaga pitatire na ndi hau ni areretikira tati atule thirikari ina magoti maigana thegi ya VAT dini wa rita imwe ya maguta negie heria ri tondu kiri njohe moka gora economy heria VAT ri maya magi matakiri makorogere ikiheria VAT icerehirie 8% makigwa na 10 magico kwa merigo tiringi mahera matinatinya kanyamu kanini na ngise nyafora bwera na nyamutinagirio kuifa muno tiro kono ndirikana wega memura kono ndirikana wega ndeke murutu wera gutirio pesa cia foda ate kwendera ti wendagirio nyumba iria hekirwa tinagio icokio tondu ina magoti jona mokaga if I'm not very wrong moka kiru 85 kira ndirikari itinagia igithia nakio uguo no icokio yeheri 18% uguo ndirikari ithana wa jiko ireheririe 8% yakigithia na no yambire kuhaicia hau yabeherie mbere yabe icoke nikio igoti ringirerio hau itinatinie oko magoti ma kwa kafarafara yuge priority ha niki ni mundu muhutu kugerera miguru ni mundu muraru kugerera miguru icokeho itinatinie igoti riria igaikukiria wajiko to temporary measures wagistabara isire icoke ikete yathina mbere na gututu yathina mbere na gututunya kono thirikari ireciria uhoro wa wajiko tondu yatwirite ni thirikari ya Hasra Nation no yaragia maundu opposite ni thirikari yaragia maundu opposite na turuguo tumiyuda kuthi tokona pitoko ndari wayo uyu umutheruga no toko ndari wayo ni ithuĩ twamiakĩte ithuĩ na ithuĩ ũrĩa twarĩkanĩire na Wanjikũ na mwana njia tũkũmekĩra na nĩguo kũremete nĩguo gũthiĩte mũgarũ rĩu tĩndakũmaka ka wĩ mũirũ kana wĩ mũirũ kana wĩ mũraihu wĩ harĩa gĩtĩ-inĩ nĩ ũraruta wĩra tondũ nĩguo kweheria njikarĩre ona ingĩkweheria mũciari ũcio mũthĩ nĩgũikara gĩtĩ kĩu no ndĩrakũmenya atĩrĩrĩ nĩ ũratongoria niĩ ta Wanjikũ nĩ ndĩraigua ruo na ũrĩa aspiration cia thirikari ingĩenda nĩ ndĩrekĩrwo ĩcoke maguta-inĩ he ciringi 85 yeheretie ciringi 10 tu cia VAT icokio imenye niki ikungura yabe cokirio Wanjikũ ohoro wa maguta thi nigetha thogora wa mũtũrĩre mũrigo ũrĩa Wanjikũ tondũ mũno biũ akuĩte akanoga mũrigo wa mũtũrĩre ndakongererwo ũngĩ tondũ akĩongererwo ũngĩ rĩ ũrĩa kuĩte tũkĩambĩrĩria rĩ nĩ gũkĩonja egũkĩonja nacio njeri itingĩgĩathĩka cigũtuĩka cia gũikara na mbakũri cia kũheo cia gũthambio na cia gũkorwo maũndũ marĩa mothe cirekagĩra mbere cina hinya wao wa mwĩrĩ muciha maguta nikio kire kiraja gucia cokia na njira ĩrĩa yagĩrĩire tondu no tũkĩarĩria makĩria tondu nikio kiria kĩigũrũ ũguo na ũguo kiro no tũgĩcokia actually umuthi turarĩria ũhoro wa maguta no rĩu he handũ mũrathi mũkaingĩria ũhoro wa maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte maũndũ marĩa matekĩtwo hau ndirarega nĩ mega tũkire kwarĩrĩria maũndũ ma bũrũri wa Kenya no umuthi turarĩria ũhoro wa no wega kare kabita aria mũno ona nĩ gũkerekana nĩngĩgĩa na time ya gũcokeria mwanai ya gũcokeria mwana tũkire mwana tũkire kũria atĩrĩrĩ ero no nĩ njirũ rĩ akaigua nĩ makaa nĩ njirũ ona to nginya tũkararanie to ti maũndũ mothe atĩ mathiaga mũgarũ tũngĩenda thirikari ĩno no na tũtirĩ bũrũri gĩtũgũthiĩ uguo to nginya tũrwo nĩ tũreka tũga no ũru rĩ tũgatuĩka tũruga tũrĩ obisani auga nĩ wega tuga atĩ ti wega tondũ thirikari kwa mũhano ũkorwo nĩ wandĩki wa warimũ nĩ ũndũ tũngĩ appreciate no nĩ need ĩrokire nĩ ũndũ wa thikũ citagwo JSS na no nginya nĩ thirikari ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ ĩngĩrarĩ kuo ya mũndũ mwega kana mũũru no nginya mwana wa JSS grade 7 8 and 9 agraduate mwarimũ tondu nĩ new system ĩrokire ya education na no arimũ acio bita arageria kuga ngirigana maraingĩrĩra na kana no ũrarĩkũ kana no ũtararĩ kuo tondu nĩ igoti ritũ we need only budgeting sober budgeting education budgeting ya hacha na pia cigana ona tũkũmĩrutĩra kũ mbeca tukĩandĩka arimũ ngirigana tondũ nĩ education sector tukĩandĩka arimũ ngirigana nĩkĩ mwananchi ararus thĩinĩ wa education sector mbere araba kwererio
ndono like kwa digiti education ndiona kile capitation akeli na gitaithano acoke muko tona rito mwarimo ni andu arimo girigana ni ndemo se ndatora mwana secondary gehererio capitation ndiraheagwo no thirikari iria irariho William Ruto deputy president wa thirikari iyo ao gakamieheria thirikari cia thigwa kanyumba nacio kana kuningina cio na kuria kugicira ciragithi no watu wacoka muhuko wa ngirisi ithano ni ukora heagwo mucara hakamucara gakare rari yakana gatara kuiganaga na wina mwana secondary ningi webia icio utwarire mwarimu thukuru uguo ni muri kwa muturira wa nyihanyihiria wa jikoi kana kumuongerera pamuongerera nikisema simo mothe daiga Peter atari ha mekite ni ndo nakamathire Singapore lima itotiga Kenya totio ni ndio gikika Kenya in their own world in fact in their own world ni mwana mothe daigwa akijo ndio na daigwa kama ndio sio hali tia kuigwa taki yuko akijo kwenda kusokia tagweta ari we ngiti kwenda kusokia tutikire igore kiarekie ndigera tuyo ni wajinga haiya akijo nikamongo ni haha tondu wari atiriri najira nima maundu meri etikira ati nima ni twandikite ari mugirigana riri but emwito nene ni ya ku reduce one teacher per students turare na ratio ya 1:45 umuthi utu na ratio ya 1:29 kogo mwana ni mwalimu ena ciana manageable arahota ko pay attention to group ari gutuikaga mwalimu agire pay attention gwe ciana ta 30 maximum ya 30 no arai na 45 kogo ciana citoitira geta the quality education kogo ri ni tuhotete inyo turachiwiri ogwo as we are talking today ratio itomuthe na ile ithini wa bururi wa Kenya is 1 teacher to 29 children muroge ni urahutirie kore yako na ndaigwa ndakena muno ni uhoro wa social workers bari rutagira na ni ndakura ndaina murwaru baba munyiria rai murwaru miaka mingi muno no ni Ngai aramuhurukirie na rai muthuri mukuru na murimu wake ri ni pressure na shukari icio ndumutie mutwa thibitari tondu riu icio ni kumanage go nime andu acio ni mathimagwo shukari maiki muno na ni mathimagwo pressure maiki muno riu ri ithuire ona twina tunyamu tuuri kaire tukara karika nake ka my sister ri riu ri to riu agire twasiga matiagithire wina nanake riu kau niko karathi yake no riu nige wikinya handu togatire na no ri jio gakare mo riu githima no riu mundu ucio acio waka ni arokaga akamuthima uririkane kaida kau kagi matirari hago no kumeria thirikani na ingirie ni ramariha ni kama equip na indo icio andu ucio ni undu ni ukenetie muno tondu riu ri ku niguo kuhutia mwananchi andu aria mena andu micii ni marahota guteithiririo ni thirikari na njira yake anyway most important kiuria tucoke topic ni yaku tutige kuma topic ni yaku no atuga uhoro wa maguta ni gwenda gucokera ro ringi jugi ati uira wa ma uria wiho ni ati globally maguta ni maraongeirwo na $100 per barrel haya wakeri rutira turage agendo ya muhuro ya Indian Ocean moima rugongo magaikuruka ni ndingigereka ni bara ni ura bomb kuira ikio na gurune na dunya mucio ciothe na ni turaciona thiini wa thimu citu ati kindu kiroka gikarumiro na nyamu gikahuro igathia riu no neturonire medicine na cigicinkio cia maguta ikaguthwega ikahorokera riu ri hindi akure kikiro kuratuga no mwaka message ruti iranene hamuno wakeri nayo insurance industry roiga riu risk ni yanene hamuno tona medita icio cia horokeire no mwaka insurance iri that particular country kuria maguta mo maratwaragwo na irakira ihamuno koguo thogora wa maguta globally urabata muno wabatari thirikari to ya UDA ni atierekire our caring president areheria 8% tax hau ni tukugite ni ndenda gucokera rigirire thandikie na riu niguo turekire na turahutia ngoro ya mwananchi ya kuonania thirikari ito no ni kiari tondu itangirakire kiari ni no ngirakikeheririe aca no tondu kiari kirekire atire koguo ri maguta global ni marongereirwo na ithu twita thirikari ni turekire uria tungihota gwika no nyende kuria wananchi itu aria mekuria mamenye ati ti Kenya iti affected undu we affected the othe
na bare no gutiri undu turaga itono tu to muthi kuima rucina na ni gutukire ona bare ni thito githira yagithie tugicoka maundu-ini ma kawaida riu tugicoka maundu ma kawaida ma competition na maguta uria tukithia na be na ruti icokore ya kawaida na maundu ma magi macoke ndimere iga thino twiraguo no akahindo kanini na bara ya thirari na ni toy wega biu tithiu andu amerikanirie atia uria aroigo uyu nake uria ni mu America aroigo uria nake mu Iraki nake ndaragwa ariga ndenda kuigwa riu no guti undu ta riu ngenda kumiria andu itu ni ati bara eno ndi bara ndituraga ng'aragu ndituraga futhi nduturaga muimu nduturaga guti undu turaga na undu ni uguthia na wathira ri tugucoka haria turana hangi ngihako hega ukira hariku riu kiuria giki gwenda twanjiririe nayo no riu no akigira handu hangi kitambe tucoke haria tugucoka hariwe mwarimu ni gwenda utire atiriri harari na deal ya G2G kana government to government deal iria yagathikitwo na nigetha ihote kwiganania thogora wa maguta niguo uria kwagirire ni ukuona kuringana nawe ta deal ino irutite wira hau ni hega nyambe njere my friend Peter mwana ona agituo mwana mwarimu umwe mwana muhutu aigua githomo ona tena equipment mathukuru ndangigua githomo uguo na basi yatumakia takwamba kuduna the basic needs iria mukenya arenda which is food, clothing and shelter nigetha eke ate nigetha be kuhota hihi gugisurvive ina nikio he mundu rauga atiriri last week nas wa Kenyatta walitisha kugo walisema watagoma is the housing a priority or health tuleka priority sina manite tikira turafata tikio turaba gwika ate ifati na cia mwana gwana cia tu nasi umwe Kenyatta National Referral Hospital arahando atumia kwa cia 19 eika akoragia atiriri mutumia uri kuguteithia ni uri kugutiga na tuwega fiu ni ndaroka wira thaigire heigu ciana ndateithia atumia 19 na no uri bane kuga ati kuma harere ambiririe kinya mwana arigio kinya mwana arambio ari thambio na igo hare hagirire nigetha atikirwo kiane mamu wao dagitari umwe ena ciana agithithia ciana 19 kavono kinya rimo kia de nurses National Hospital Kenyatta no kwara kana thikanya ndetigeirie ya Peter Kautu thibitari nyinyi muno tondu cigipita aratwira ri ni cia county CHP cire cia ni wira wa national government ya William Ruto CSP ni nyikindo ni kiria default but I think governor cia cira handu maundu mariko kwa ni kigata makumukura kwa twira ni governor wega to governor ta president wa county yake gutira mathina macio mana cisikuhoma no kure national government iri niko kwena mathina ginya macio mama guko utana riba force enough utana dawa enough okay go ginya murwaru ni arahutira ward divital for the first time in history of Kenya ya Kenyatta ikaga irio yote ni agoda kugera goda uketondu tio kuria kiria wa juria goda kwa bago soko kutia hotel vitani yake hahutia G2G ni tumo G2G no tikitu kitagwo G2G in this country is a cartel company format on individual ara mena hinya muno thirikari-ini magetua ni thirikari na kuu ni kuo thogora wa maguta turataririo wega ni kinya mamuhire maundu macio ndigithomire maundu macio mothe kuu ni kuo cartel cia maguta ciregeire kambuni ni cia andu ciragira maguta kambuni cia andu irahitha maguta na ni andu protected thini wa thirikari ino itu gutiri mundu wa kawaida ungihuthira kindu ta kiu ahota kuria maguta kuma kuria mwana kuria kugi waigwa ni gwathio deal etagwo G2G niki nigetha yeherie kuma kuri competitiveness ati nyu mutigite rio ti open tendering ni nyu jana mwaka turu mweru ha maguta mairu goneti ne milioni cigana na cia crude oil dine ko open tendering ni hatuka ni government to government ugo ni a kafo ni hatuka protected kuma kuri andu yangi ya kawaida ugo ena ria maredo na ritwacoka yachukusoma na kero ni mathirikari gwa thirikari ni kambuni etagwo ona na registered on thirikari ya Kenya irahura biashara kambuni etagwo ona ya Dubai kana ya kuruta marauma na registered under the government of Kenya registered on aretwa ria andu ma director maki pamoja ya CR12 offices registered companies sinene no soko kero this tender is government to government no ujira mundu wa kawaida
na arenda gutonga na thikari iragwo ni rira to thikari ni system and continuous no need to take advantage iyo gwadathie na tende mwe tu ndoke na muthenya umwe disregarding ni andu igana mekumia nigetha ni nduike gitonga na muthenya umwe kana nduike gitonga na thikari ria ndakora right ni rajigua tondu hici ngi ni kona anduma ino niyo thikari ria jitikiria jikio ingimikama atia ito kwa vita no gwikamo gwikamago ingimikama atia na ndoke na hinya deika hau niho mukenya arathirira ati biashara irahurwo ni individuals na turameta cartels mehithite thini wa thirikari na cartels majority ao me thini wa thirikari to thirikari no ina power na bodi cia neto cia maguta ni uroni the same government igitikira maguta adulterated maguthukagia ngari ciene signature nya cia mwasiri wa maguta eho asoka kamera press conference akana akaugacha niona DOA na niwe munene wa ministry ya energy akauga doi no maguta makagerera Kenya na makaingira thoko citu makaingira petrol stations na maguta adulterated disregarding meguthukagia ngari cigana ni ngari cigana cigucafa wacoka ikona cio cio ni mro yao iranywa itagwo fipa na ngari cia thirikari nyumunywe maya moru cikanywe karia na gafi power na ngari cia thirikari kireke tuthie haria Bishop ni gwendo twire atiriri tondu raririria mukenya uri uraigwa ni arahinyiririka ni undu uyu wothe ri ono gituikaga atia gani scandal marati scandal gucanie no ri ukwira mukenya ucio atia wambere ri uici uri uraigwa Kenya ni uici wihithite na ni uici uhana ta wi muhonoko no tu muhonoko ni uici muthomu no uici nginya mandiko-ini tondu mandiko maragia uhoro wa wara ugikungia mundu kindu giake na wara no kumutunya uguo ri no nyende aria mari thirikari-ini na aria mari nja ya thirikari matigakungiria Wanjiku wara tondu Wanjiku akungirio wara ri niwe urahatirika tariu maguta macio gukorwo makinyite level-ini iyo ri Wanjiku no urahatirika ndireciria atiriri ni na meciria makwa ta mutungatiri tondu maguta ni marehwo moru ri ngari citu ithuke ri kakwina mundu wina tenda ya injini cia ngari tondu ngigithuka ta ngari milioni 1 ri iria cianywa maguta moru ri githiti injini gukemberia gukiimportwo kaningi twacorerwo mwena-ini wa injini cia ngari tondu ni njira ya wara irakungio kana ingigikungio uguo no nyende kuga atiriri andu ni meke maundu mari na kihoto hatari kuhatiriria muthini na hatari kuhatiriria mundu wa kawaida tewe ndio maguta matwikire mathukane ndamakire tondu ngari citu ri cinginywa maguta moru ri ngari yothe nginywa maguta moru ri ni kuhoro rehoragwo injini ngiambiriria kurorera kuraingi overthink tondu overthink ni kwa Ngai na no kwa mundu kaningi he mundu roire tenda ya injini cia ngari ya githondekithia ngari kana spare parts cia ngari nigetha ngari cia thuka ri gutwike kuna nikuo kurendia spare part raithi no ni maguta turaheirwo mo ni to horogete itura ucoke uge ni rahena ndawa ya urogi ucio ni ugwati ungikorwo wi munene uguo ri tuguthoma mandiko thiini wa ibuku ria Jeremia 22 na ngwici ni murathikiriria mwalimu na Peter na nigetha uhoro ucio uke wega Jeremia 22 verse 3 iriga atiriri Jehova ekuga ũ atiriri tuanagirai cira na kihoto na mwikage maundu ma uthingu onao andu aria matunyitwo indo ciao mumahonokie mukuhonokia andu aya atia aya matunyitwo urigithathi wao aya matunyitwo kihoto kiao aya matunyitwo githomo kiao aya matunyitwo health yao mukumahonokia atia tondu nyumwe na hinya ucio wa kumahonokia na nikio ndiro thiini wa Biblia mumahonokie moko-ini mamumahinyiriria giki ri kiugo ri kana gikinyire o mundu o wothe haria hothe ari Jehova ekuga ũ atiriri tuanagirai cira na kihoto na mwikage maundu ma uthingu onao andu aria matunyitwo indo ciao mumahonokie moko-ini mamumahinyiriria na kuo kundu guku ri mutikaneke undu moru ona kana muguthukire mugeni na uhinya
kana mwana wa ndigwa kana muka wa ndigwa kana muite thakame ya mundu utari uru ekite handu haha ri harakinya handu ona andu ni marakua bururi tutoi marakua atia manino ni mitino ya barabara manyitwo ni guteo rwina kuria mutaro manyitwo ni guthiko kundu-ini gutakiagiriire maundu maria turaigwo ni maundu mena thiri uguo ri ni nyui mukuhonokia kana muria mwena uria kana muria murengo uria ni nyui Ngai ahete uigiririki wa utongoria naguo igiriki uria muhetwo wa utongoria ri murendwo muhonokie andu moko-ini ma andu aria maramahinyiriria nia marahinyiriria Wanjikũ nia marahatiriria mwana wa thukuru nia marahatiriria murwaru uria wi thibitari tariu nasi ucio raritie kana ucio rakiuga wakigwetwo haha ri arakaya ni tondu wa andu 19 gukorwo akimatendi muthenya umwe na kwatendi na dikiu muno diuhigiririo uhoro-ini wa maundu macio ma thibitari no wira ungikira ri ona ni tuika fatigued uguo na no urute wira muru uguo ri ni nyui mukuhonokia andu moko-ini maria maramahinyiriria mandiko makoiga atiri ni undu ti itheru mungika maundu macio ihingo ici cia nyumba ino itiri hingo itegutura itonyagirwo wira uria mukuruta mwega gutiri hindu tutegutura tutonyagira ihingo-ini iriku tari Mwai wa Kibaki ri oya thirikari ri gwatuikire ni aruta wira kwi Moi hena andu makimakai Uhuru ukagutwika ningi ni aruta wira kwi Uhuru kwi Kibaki andu makimakai Ruto na kio kagutuika ningi ni aruta wira kuri othe riu ndiga gwatire ni muthamaki uriku no kio rio ngiguka hey ndakwira muthamaki ni aruta wira so uguo ri tarekei hindi mwe ndathikiriirie speech ya mundu witwo George W Bush ni fuataga muno history riria arutaga Clinton oigire atiriri maundu maria mega wikite ni ngumabuata no ni ngugeria kumathondeka magire gukira uguo rekite nitonyitani gutire muthamaki ukaga akoiga gwenda gukinyia haria wira wa William Ruto ugikinyite ri gwenda kuwagiria makiria haria wira wa Uhuru Muigai wa Kenyatta urakinyite ri gwenda kuwagiria makiria kayothe moka gukuhura wira uria murute kayothe moka gucindana kama tangikiruta wira perfect nigetha mahote kuhonokia Wanjikũ na mahote kuhonokia mundu uria uratuhatiriria kana maundu maria maratuhatiriria tarekethetie haha laini ya kana ni undu titheru mungika maundu macio ihingo ici cia nyumba ino itiri hingo itegutura itonyagirwo ni athamaki agwikaragira gite kia Daudi kia unene nao matonyage mahaicite ngari cia ita ona mbarathi o ene ona ndungata ciao ona andu ao nona athamaki ni mari na andu ao athamaki mena andu ao mutiri mundu tari na mundu wao uguo turenda kumenya atiriri nia megukihonokia bururi nia megukihonokia Wanjikũ itakoigo mwalimu akoigo no uyu uthuritwo na no uyu kwiyamura na no amuritwo ukuhonokia andu aya marahatiririka na tugwika atia Wanjikũ agakani maguta agakani thibitari agakani maundu maria mangi tukuhonokia no Mashokia kiuria kiwega nigwenda tuke hahe Peter kuringana na weri tondu wi thirikari ni niguo angikorwo hatire scandal yothe ri niki kiratuma mu Kenya aigue ahatiririkite na njira nene so haria haji tuji ni oria kiuria kibaha na kuciria no kio kunjuragia nani kingihota gwicokia na heane ma uhoro ucio nigetha muthikiriria witu haria tuigue uhoro kwaja uyoro wigie nas uhoro ucio ni no njuge dio ni woni wako no njuge tiwama to nas ni mari njira yao ya communicate na nas na SHA they are two different things to SHA irihaga premium ya we warwara na nas he pesa iria na madagitari na kwa kimutawira thibitari makomategirwo ni thirikari na ni marihagwo na hagiya na grievances ni moria makommunicataga to the either union ka to the line of duty anyway okay now G2G what is G2G D2G yambiririo April 2023 niki ni tondu yukurika tu ya thirikari ino itanga iria ciari kuo ciahithire ndora cio ni gukia na scarcity ya ndora na njira nene muno na kuko thirikari igithie thiini wa thirikari ya Saudi Arabia na thirikari ya UAE kana ya Emirates makiaria nao makimera tondu tutire na ndora cia kuigana ri
tu supply maguta na mutuhe kwenana ndiwe ka niwe kile thiko 100 liter diesel thiko cigana wanjiru to no ro school recently ni mieri igana ni thiko cigana oiga 180 days mieri itatu tukwa ina thina munene muno gutina ndora na iturani ndikura maguta ucio niguo horo ria wiri wa ma na nginya tugikinya handu tukiguithana na wathani UDA na ni mai wa UDA ndio ucio niguo horo ria wiri wa ma na koguo ithu tugistrike twamenya no mwaka cost ya maguta uko iria yagire tuko tu reasonable to both you and us wakere muri hireni ya maguta ithu tie na ndora ona ciringi itu ni turi muri haga nayo na tukihota kumarihaga na ciringi itu na koguo tukihota ku stabilize maundu nikio ndakura tiga gutangina jitu jio muthi kabuni ici ingiongeire mathora kuri utari wona especially my take advantage ati maguta ni marongeirwo thini wa thi na ruti ni ranenehire koguo uira wa mani atiriri ungihitia umire para kwambiririe kura we na ari angi othe ni mukurirwo riu ithue twe thini wa bururi kana thini wa thi na ni kuragire na bara na ni to affectwo ni bara iyo koguo ithue othe gutiri mundu utekuigwa pinch ya bare ucio niguo uira uria wi wa ma wajiru na mau nimo mamaria megutura ona tuiga undu ungi uriku kwa kahinda gaka bare tari rathira ni wona andu aria no kwerekanira marekerekanira mara wakira kiro kaigua ni itiro uyu bomu waikira na maria magi na ituramaigua mothe no ira wa maguta ni ati ni ta kumira barabara gukambiria kura nduri na iburi kana wi na iburi uria wina iburi no rotai na iburi no uria wina ngari no uria urarima mugunda inyuothe gutie mundu te gutika affected ni mburi itura riu gwa kahinda gaka ithuĩ twĩ thĩinĩ wa thĩ na nĩ twakorwo nĩ mbura ya mbara nĩ tũkũmĩria to ũrĩa mbura ĩyo yuraga na ndĩtũraga no ĩkĩaga no taguo na mbara ĩno nawe gũthiĩ koguo niĩ ndĩraũmĩrĩria mũkenya ũngĩ ngamwĩra wĩyũmĩrĩriei rekei twĩyũmĩrie ithuothe tonanie onani ti atĩ twathiĩ kũgũra maguta mũndũ ndoragio kana ena cati ya yellow kana ena ya green aca ugira wa mana kihoto ni ati ithuothe turi affected na tu affected ni undu wa thogora ucio but undu uria nie ndirakena na ngenda uni yuga mugara muwe na haki yake mpe undu uria ungenetie no uhoro ucio ndiraikara ngigwetaga ati thirikari ya tuike consider ni rona thogora no wabata iratunyihiria taxi ye rehiria taxi yayo so that is the true position no gudi gwingenda kwira mwananchi na yumirie gwa kahinda gaka na ndoiga wega uti undu turaga ona ni uguthi wow na riu ri mwarimu ni ngwenda utucokere kiuria giki muingi ni urutaga mbeca cia fuel tax levy niguo mbeca cithia kwa gikorwo citigituteithia kunyihia price ya maguta mbeca ciothe ithiaga gwa thirikari riu KRA na niyo nyene the ruling government niyo nyene mbia na no icoka igaciikira thiini wa budget igacigaya kuringana na mathina mabataro maria me thiini wa bururi tuga thina ati no Kenya data sukuru maita maingi atire no guko tuna thirikari itararwa bina priority ikirire a click of cartels ndio mara manage almost the entire of the Kenyan economy sector ciothe kana ya maguta kana ya dawa gutire kundu gutari aya mariaga ici na ndona kwa maita maingi aya mariaga ici no te katrore indo ici katrore na mo go create problems no create crisis ngetha mohote go capitalize na mohote kulira crisis hiyo mark kote na thirikari ira ni kuhurana katero icio to katero ndo kakure indo cia thirikari kile gothe kana gia thirikari ndio toka ciayo ni ne tutego tina yore heigoti tumingire haria kama na jisirigiriko ikamenya to ne apuru all the sources together cigo thiiko nako nikige kwambirira nikige kurigia gwirire o wega thirikari tigo tiria fieti tire magutaini
ndindikikato mahudi adera like kahoria ringi ndiagite makire ma ciringi 85 from the if I memory serves me right iria itinetie magoti ugakorwo ithari naguo tura demand ike na tuko demand uguo kinya through maandamano macuthia kuhurwo barana ya vitana miciga na kenaki tugitia toguo Jeremia auga nea meguteithia mundu uyu muhinyiririe oraiye no toni hetwo kwa ni katiba ya kuririkania thirikari ono ngoni urahuna ni ndi muhutu na waga kunjigwa ni gukuririkania ni heanite njira nyingi muno cia muraiya gukuririkania thirikari maundu maria irenda imekire turenda icoke o hau he bisi ciothe magoti macio mothe itinetie icoke oho itinie macio mangi tondu ya priority ya tuna umuthi ogo ni filorefi kwe sijui road maintenance levy kwe whatever highway levy they are so many akono kana wega dogo kota useni ciothe ci hamwe icoke o hau yothe ha hari ici levy ici niki gunyihia no guthi gitunyaga ngigikiraga maguta-ini nigetha wachikona kikare ugikarite no gonu mhunyiriri muno ri ndakahinyiririo makiria mora ekite atia no ri ahana negega kuigwa thirikari kyo mwana ichi okiraga atogretio ni andu ni atongoria ao either ni opposition ka ni activist ka ni kanitha orkele no irana no irauga tikwega kuona kindu gitagwo mass demonstrations kuririkania thirikari itajire muri thirikari ithikagiriria na ihenya ati mwamira ni uragire gutuigua riu ni tuka ukura kia hinya nigetha wiki atia nigetha utuigue na no language area thirikari ikiigua alifoto thirikari ya Kenya igua uguo namenya wachikuna no mithurire yumiraga na ndotono miciga ngari cia DCI ikaumira naki wakwera ukakuraga aria megukite kumiririkania peacefully kumiririkania he handu wera gukomete nda kuririkania ufatie guturutira wira thirikari ya Kenya kutana na maandamano mekitwo thiini wa Kenya tanira gukuna na tumira ini ya thirikari ndiende maguta-ini nguragia atiriri ni turariducire VAT from 16% to 8% ni kana nisha ni uranyita jokeria kuokirwo kiu no kio ndenda ujenda ni uco ni turariducire gwenda witikire kan turenda hu ndio no kuria kimwe tundiroria ni turariducire tax ya maguta kuma 16% to 8%. Mira kitia ke jokeria ke gasike ni goria ke kendo shokia mwalimu no kagicira gakirana kwa gateithia ndauga ni reduce ro tukionaga na ngwira atiriri the same how kumirira umireri how ra umireri tuna magoti mangi masik 85 acoke oho thirikari icoke toni ci nindo citu tisia tonu irathana icoke oho yo igoti ringi yo refisu ingi nacio itiratinie itwehererie inyihanyihie twabe tukaca ni horo wa maguta kwagira ri nitugacoka o na tureka hatira nitugacoka ria turaturaga ugu kuruta kanyamu kamwe kuga ati ni akinya muico kana ogwe ngika kauturu ona tigo ugu tutiganire na 16% ona no tuike rated to tuna resources nyingi muno cia mbeca tigabira misiuso Kenya na guitagwo na kuiyo ugu no ona maguta no matuike rated na fururi di mbere to nyo te got maguta-ini it's not a must to ginya ya so many other areas we go gathabia cia fururi no reke atia no ndugituka ati ura jakari maga nigetha wike atia geria kunika karima kamwe nigetha wachikona ke hote gustabilize ahote guthie no turo atari na wasiwasi no turo wake tona mahali atwerekeze tukuga ati ni global indo cia to kwa pateni rete na iguru cia mitingo rete iguru ugu kila kindu kuhaisia matino ma kuhaisia ona mama ismaru ma turugati tureka kana tugeka mekoragwo hindi cia makenegenerwo ni muingi wa Kenya day in day out no ciru gwatira muno twinaguo thiini wa maguta kuhaica Kenya. Haya tuthi itano kukuremere jitikiria thi hare he bishop tuiria atiriri obviously kuri na andu mangigunika thiini wa riria andu marakorwo makiteta uhoro uyu wa rising in fuel niguo tariria andu aya maragunika na njire tagirire thiini wa sector ino ya maguta kana scandal ino thiini wa maguta no ni ariko utakiri
Uhoro wa kwariria Akenya aria maraigua marituhiirwo ni murigo uyu wa maguta. Tareke tuingire thiini wa kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Afilipi 4:19 na mukandika handu. Wa mbere ni no nyumiririe wa Kenya tondu Kenya ni bururi witigirite Ngai na bururi wendete Ngai na makirio na ruriri ruru rwitu nyendete muno rwa Gikuyu no rwendete Ngai. Kuo Mugikuyu wothe ni muhoi Ngai na ni njugaga ni turathimitwo ni Ngai. Thiini wa ibuku ria Afilipi 4 kwambiriria haria 19 iroiga atiriri, nake Ngai wakwa ni arikiragiriria kumuhe kiria o giothe mungikorwo mwagite akimutanahagira na utonga wake uria wina Kristo Jesu kuria kwina riri. Nake Ngai owe ithe witu arogocagwo tene na tene. Utonga uria andu mareyonera ri wina riri wa Ngai. Indo iria andu marehaira ri ciina riri wa Ngai. Okay, maundu maria marekika ri kana maundu maria marabangwo ri mena riri wa Ngai. Ni no nyumiririe wa Njiko ndimwire atiriri akiriririe tu tondu Ngai ni egukiririria gutuhe kiria gitwagiriire tondu ateti no maremwo ni gutwaririria atongoria no maremwo ni gututongoria no Ngai witu ndangiremwo ni gututongoria. No kiuria giakwa kuringana na kiugo giki ri utonga uria uroneka ri wina riri, utonga wa guthimwo na ratiriri wina riri wa Ngai, wina uhotani wa Ngai, utonga munene wa gutunyana ri wina riri, utonga uria andu aya menaguo ri wina riri wa Ngai ni wa thigino yao. Uguo ri ngenda kuga atiriri ngeriria Mukenya wa kawaida na Mukenya aria tukiri thiini wa bururi wa Kenya ati nake Ngai wakwa ni arikiragiriria kumuhe kiria o giothe mungikorwo mwagite. Tarekei tuge atiriri ni twagite atongoria, Ngai tuhe atongoria, ni twagite managers, Ngai tuhe managers a bururi tondu Ngai ni egutuhe kiria giothe tukuhoya. Ni twagite mundu wa gutwaririria, Ngai tuhe mutwaririria. Mahinda maria Jusufu athire thiini wa moko-ini ma Parawe gavanari ni athire akiaririria ithe na ihiciaine. Mandiko moigaga thie moko-ini ma Parawe gietire ni Parawe mwarimu muthe wina miaka igana, akimwira ndina muoya igana ria 48 na akiongerera undu ungi akiuga ndurite niugite nyambatite njikurukite miaka ya minoga ndire ndona undu mwega. Agitaririe muthamaki Farao ati ndina miaka igana ria 48 no 48 no bururi-ini uyu ndire ndona undu mwega. Miaka-ini ino yakwa yothe ndionete undu mwega, muturire wakwa ndire ndagia na thayo. Jusufu niguo athirwo ni Farao akirwo he andu aya akiaririria family yake, akituika mwaririria wa family yake, akirwo ni Farao thie umethere handu ha kuhuruka. Metheirwo matura maria mega muno, akimethera tondu ni ethiini wa thirikari iriku ethiini wa thirikari ni ya Farao. Agithia akimethera itura ria Goseni na itura ria Ramasese na magitura kuo na ndikuo mokaga gukurwo ni Musa riria mandiko moigaga ati ona mahinde ma Jusufu matikanatigwo bururi-ini ucio tondu ni aririirie ruriri, ni aririirie bururi wake, ni aririirie ruciaro rwake. Ni kuri na andu marariririe bururi wa Kenya. Tariu tani ukarorania barabara yakitwo ni Mukenya na yakitwo ni Mucaina. Andu a Kenya ni kuigira maigagire tari mai ma ng'ombe tiri iguru tondu mundu ndendete bururi wake, bata wake ni mbeca. Uguo ri rekei tugie na andu mekwenda bururi na andu mekwaririria bururi na andu megutetera bururi nigetha matura matogagirire ta maya mara Masese na Goseni. Jusufu aririirie ruriri rwao ona rutwende ona rutiri hindi rwa koretwo rukiendeka kwa Firauni. Uguo ri na watetire twina ri aririria bururi wa Kenya na mwaririria wa Njiko na mwende bururi wanyu, tigai kuonanga bururi tondu nduiganira nda cianyu, nduiganira moko-ini manyu. Ngai uria tutungataga na Ngai uria tuwaragia bururi wa Kenya ri na Ngai uria ni njaragia uhoro wake ri arika kuherithia ri akuherithagia kana wi muthamaki kana wi mundu wa kawaida, akuherithagia kana wi mundu wa gatagati-ini kana wi mundu wa muthia,
angĩkorwo nĩ ũreka ũndũ ũrĩa kwagĩrĩire rĩ na nĩ ũreka maũndũ marĩa magĩrĩire rĩ na nĩ ũrona ũtonga wĩna riri wa Ngai rĩ ndũkĩreke Ngai egocithie yes na nĩ ũreka maũndũ mena kĩhoto ndũkĩreke Ngai egocithie icio nĩ mũromo wa gĩthirĩ wa kanitha. Haya mwarimu heka ũndũ kwenda ngonete ta heka ũndũ ũrenda kuga kegiĩ rĩrĩ kana hena andũ maragunĩka nĩngwĩte seneta kiuga gũtirĩ andũ maragunĩka kũringana nawe kuga atĩa no ndũmũkabĩra time no nyende kũruga njuge atĩrĩ nĩ ndacokera rĩ na tuthikanĩrĩrie na tu understandane athathani gũthikanĩrĩria rĩ no hoe mũno na njĩra nene mũno tu understandane to mũndũ no agũthikĩrĩrie na age ku understand na ona ũngĩenda tucenjie na rũthiomi no njenjie njarie na gĩthũngũ kana gĩthweri no reke nyambe njarie na gĩkũyũ ndũiga atĩrĩrĩ April 2023 kwa ina thina munene muno wa ndora na ndoiga mwarimu ko nĩ mu UDA damu aiko nĩ matwari nake UDA nĩ oyuguo ati twaingira thirikari ni he andu mahithire ndora nigetha ithuĩ twita thirikari ya William Ruto tutithĩnĩke hindi ya thirikari yo ni rioguo ri ikiona riu ni kwagĩa na crisis nene muno tũtarĩ na ndora ndũngĩhota kũgũra maguta koguo igĩthi gwĩ thirikari ya Saudi Arabia na thirikari ya Emirates thirikari cigana ikimoria itikira igutwenderia maguta na ithuĩ na wa mbere mũndũ atenderia maguta mũgatũhe thirĩ wa thikũ 180 mĩeri 6 wa kerĩ mũcoke mwĩtĩkire tũmũrĩhe na ciringi ya Kenya tondũ gwitũ gũtirĩ na ndora na magĩtĩkira inyagia hau nĩ twanyitana thirikari icio ikiappoint kambuni ciao nĩcio irehaga maguta Kenya na ndarikia wa kerĩ nigetha clear ndenda gũclear nigetha mundu uria kwenda acoke nake ena right ya ku reply andu nĩ maranyitana andu a thirikari itu umwe no wa Kenya Pipeline ũngĩ nĩ wa IPRA ũngĩ nĩ wa Ministry ya Energy maranyitana marenda kũrehe maguta mateko involve G2G ni muronire maranyitwo na maratũra igoti-inĩ tocio nĩo marenda kũrehe maguta outdated na maguta mau matinarehwo Kenya maguta marĩa twĩna mo Kenya ni ma G2G na gũtirĩ maguta mangĩ mangĩingĩra bũrũri ũyũ na mũtongoria ũcio wa kĩama kĩu ũrarĩtie ũhoro wa maguta mau na connect rĩu igoti-inĩ nĩ arathitangĩrwo Friday nigetha na ndeto cia igoti-inĩ cia Kenya gũtutiaragĩrĩria athia explain ũguo aroiga nĩ atĩa to tigwo kuri to as we are talking today andũ arĩa marageretie kwenda kũgeria gũcora ka deal marehe maguta mao ni undu wa take advantage ya crisis president okirire rucini na akinegena na akiuga ndigwitikiria cartel na iko he mundu ruitite na cartel thini wa bururi uyu na no nyende gucokera ringi ni president William Ruto arathire gwa cukari areheria cartel na ararikia koguo kirekia horo wa maguta nicio ndenda kurikia nicio ndenda kurikia cartel ciothe ni ireherio na gutire maguta undurite ni marehe bururi uyu na maguta ni maji G na twekire ũguo nĩ ũndũ wa crisis na angĩkorwo nĩ mwarimu nĩ mu UDA atwĩre kana ũguo ndoiga ũhoro wa April 2023 kana nĩguo kwahanaga kana tiguo kwahana haireke atwĩre nĩ ndeka kũmũkombeire na nĩ arĩa ciothe na higura topic njerũ ngona ũkĩra Peter atĩrĩrĩ akũpita tu ku understand ithuĩ arĩa magũthikĩrĩirie mena judgment ithuĩ no twage itua na nĩo tũrarĩria rĩa mena itua rĩa macio weka atĩa tono hari uria wajiko wa Kenya ni ohigire too much ona kona information yo na bere na beta ya tu ko mebitu nayo akwa hegi ya umira tu ha tutamiwe nena fact ubona kano yakete ate hedio Peter turaya to kwa G2G tiare ya thirikari genuinely kohora biashara ya G2G tona mna hedi ya ibisto to procure material time ne thirire ni kuire ihenya na kweheria bureaucracy ya tendani na ki process ile hano thirikari ikagira genuine no ndĩraigĩra nĩ kwaga time ĩraigĩra tondũ nĩ interested party ĩtuĩte ĩkamũbũrĩjĩte ta thirikari nĩgetha hote gũkamũra Wanjikũ nerie indo ciayo hĩndĩ arageria kuga tondũ ndatina if I can remember 2023 mũrengera ũnyĩte mbia nyingĩ mũno cia bũrũri nĩ ũcio twarĩ ithuĩ wa William Ruto deputy president na ndeguo wahinĩte mbeca iria nyingĩ mũno icio Peter arageria kuga ciatũmĩte Kenya ndora ciũre tondũ kwa he scandal cionekire nyingĩ ciamũrĩkagwo our president by then ugo tondũ hĩndĩ wale thingĩ ni nyumũiyĩte ndewa hĩndĩ ũta thirikari nĩ mũiyĩte tondũ ya thirikari ya Uhuru na Ruto Uhuru president no wayĩte deputy president wao no kwa mũndũ agire Uhuru
na kuri ofururi na William Ruto na jeshi yake na to mo macio mo tona maundu meoni record kana meo on the public domain ona dole kihithwo ni andu a Uhuru na kahithwo ni andu a Ruto thamari thirikari iyo ugututa utasafiragia mwananchi wa kawaida to ni dia dia kaunti ya Ndora oni macio kana ciekaga atia kuria ciahithagwo ona habita huti hanini tu araturikani horo wa CRB kwehererio andu milioni mugwanja Kenyans maumite ku hendu tarera a Kenya maumite umwe andu cio mehererio CRB riria gwatuike bia ni ciigwo muno na bia ni na ngiriru ciraigwo nyumba andu matikamutiko maigite bia manoti maraigwo mikondo na markontina na nyumba ri nigetha bishop circulation ni ri niguo ngiri yoka kunino yariho nigetha kiso ni pesa icio niguo kwahingũrĩtio mũtu wothe twa mobile tu mirongo tumagana ati mũndũ agũkombera mbia ndarĩ ya kuona tondũ namba ya thimũ na namba ya kĩbandĩ ciarĩ cia gũthambia mbeca na nĩkĩo akenya aingĩ maugire mĩtego-inĩ ya kũingĩra gwa CRB tondũ bengi ndikamakobire marũni no gathimũ gaka nĩgakombagĩra tukuru ta 10 ndina thire woyu na no ũkomba matirarĩha ciarĩ cia makiuga tucikie kĩrĩa kĩhonokanĩgi nĩ gitũ nĩtũmenyaga harĩa thĩna ũcio wa CRB waumĩte na ene thĩna ũcio no marĩkire kweheria tondũ nĩmaikĩtie thĩna wa William Ruto wa kawaida ndauga ene thĩna ũcio acara marĩ kũu no meheririe no mokire kweheria thĩna ũrĩkũ no mokire yarĩ wika ndauga arĩa marĩ ene thĩna ũcio nĩ mokire kweheria thĩna ũcio tũke kĩrĩa kĩrĩa rĩu ũkũnjũrĩtie nĩgetha nyambe ngombere Peter Taima sokare yothe nikamuliza akire president niyo ni uramakia atari repite kwa Peter Tai na hinya oratiga hinya muici Kenya wina power mahe kindu itagwo patro ni toredo mundu itagwo Odinga nginya minister no ayaga mundu akrani wa gukuthi no ayaga mundu wothe mundu ayaga tondu president agia power kanini na agia rupu huru no mahotaga kunyarira thirikari no rikana yakora gukinya kutorura kora ni krora bilioni igere o muthenya huru agakaya muno no cici ciathiaga wakora every government department ena kape biru kayo na no bilioni igere huru gatamenya kure no he muru amenya kurea cirathi and kemijetere dahaya ni solution oka arauga nyamu icio the mure haha ricira wona mundu umwe citizen atutwine yao no mabilioni marathi kwa milioni magana manne ciathie bilioni ici ni ciathie o cigithia mungu-inĩ wa andũ amwe anyinyi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ tuma maguta-inĩ maku cokera kĩũria kĩu tondũ Peter nĩatumire kĩũria kĩũre hanini nĩguo ũkomberia ndagĩka ciaku ndakũria atĩrĩrĩ ũkwenda ũnjũrie ndũraca kwanyitĩrĩra mbũririo kĩũria ndakũria atĩrĩrĩ VAT ya maguta ya 16% ndakwira ni thirikari ya UDA togorete ni president au ni hakinetie Peter muno ni ndenda gucokera tondu ni turekire undu na ni turarithirenda asa we hapo kiugo twakuhiganira kiuria kiuma riri nuragunika kana he mundu uragunika na price cirathi cikiambatagira cia maguta no menye ithane rithite muno makiria thini wa every deal thini wa every deal ireko thini wa Kenya no ukoragwo na beneficiary thini wa every corruption deal ni the beneficiary to corruption de kauna metagwo phantoms ikaraga thi igacorwo metha-inĩ ikaexecutwo na executagwo nĩ andũ arĩa main power tondũ korotio reke ngure na makorotio mangĩrĩ kamĩtĩ twarekĩtwo no rĩu aĩkorwo nĩ werĩ no ũtũme mũici akanyite mũici korwo thirikari ya Kenya na anene methikanĩtie ibobu na maũndũ marĩa waganĩrwo rekwo Kenya rĩ na mena power rĩ why are not they arresting or punishing ndũngĩtwĩra atĩ no kũiywo Kenya kũiywo matiririoni ma mbeca mamirioni mĩaka 3 mĩaka 4 kugia andũ atatũ haha Kenya pipeline ona kene bia yakũrũ kwa nyũmba itirarũka kũrĩa cirathire ciakinya kwa DC irafa ciromboka ciragia mata ucio kuite kwa information ira marageria kumaso a Kenya kuoha matige kwaria ndeto iria no gutire maguta adorite mararehirwo gutiri utandũ manyute adorite nethikari kamĩtĩ ya Gachagua ndangiuga tuge atĩ nĩ thigacandi cia mbunge ona nyamũ cia yakũrũ kamĩtĩ ya mbunge ya energy inoka dio ũtũgũrũ report thoko nĩ yakũhĩtũkĩra ngũire no kwa marabo no twatumenya na ibira gĩkeno ti kamĩtĩ-inĩ ya mbunge gĩcira horo wa energy
na ciũria ciacokirio nĩ arĩa metĩtwo arĩa tumetaga anene mokaga a ministry heritwa tumetaga anene a thirikari he ũrĩa maugire nĩ maguta macio mekuo na twama watatonyire cukari wa Mercury na hĩndĩ ĩyo tiruta wakĩrĩ kuona tũgĩtĩkĩra no tũgĩcoke tũkone no nito na mũgũko hamu akiwa maũndũ mothe nĩ ruto ũmũthĩ ũroiga kira ndona nĩ ruto nĩ ndamaka mũno kweli wale wa UDA we ino nĩtagĩa na nganja we asa ati ana nĩguo twari na mathĩna we wale wa UDA tutena mathĩna asa tũgĩ conclude tondũ wa mathari ikĩtigwo kuma kwĩ asa ũndani wa UDA arutwo angĩ akĩrutire hinya kuma Bishop Tuheriri Rotore Kiho Bishop tukĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda tuhe kiugo kĩa mũthia kĩrĩa gĩgũ conclude ũndũ ũyũ wothe tondũ tukĩrĩ na ngucanio rĩu tũgĩtuĩke tũkĩmenye rũkĩhonia kĩeha rĩu rĩ ndĩna ciugo nyingĩ na tũtinagĩthoma ciothe no nĩ gũtarĩria andũ aya harĩa megũthiĩ gũthoma na no nyende kwamba kwaria ũhoro wa Danieli 2:21 nao ndĩ thĩinĩ wa thimo Ngai nĩ wenda tũthome Danieli 2:21 second Daniel ona itegũthoma mũno rĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũthamaki tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe ũrutaga athamaki itĩ-inĩ ciao na nĩwe ũheaga mũndũ ũthamaki na ũthamaki wothe ũheanagĩrwo igũrũ thĩinĩ wa James chapter 1:17 ĩrĩgũigĩte ũndũ wothe mwega ũheanagĩrwo igũrũ ũguo na ũthamaki ũheanagĩrwo igũrũ nĩ Ngai na Ngai rĩ nĩwe ũngĩruta mũthamaki gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene tondũ nowe warutire mũthamaki Nebukadnezaru gĩtĩ-inĩ gĩake akĩmũtua nyamũ ya gĩthaka hau nĩ kũhutĩrĩria ndahutĩrĩria wa mbere rĩ ũngĩingĩra na thĩinĩ wa Agalatia 6 mwarimũ mũgwanja Ngai ũrĩa tũratungata rĩ ndanyũrũragio Ngai ndarĩ hĩndĩ anyũrũragio ũrĩa kanua karoiga tiguo ngoro ĩhana ũrĩa kanua kararia tiguo ngoro ĩreka atĩa maũndũ marĩa mothe marahandwo marĩ mega marĩ moru no marĩgethwo ihinda rĩamo rĩa kũmagetha rĩeka atĩa rĩakinya ũndũ ũcio ũngĩ no nyende tũingĩre thĩinĩ wa thimo 11 kwambĩrĩria ĩmwe nĩgetha ndĩkie na kiugo kĩu na nĩngũcoka ngwete hanini ibuku rĩa Thamo ndatiri ya kũhenania nĩ kĩndũ kĩ magigi harĩ Jehova ĩndĩ ihiga rĩa gũthima rĩrĩa rĩa ũigananu nĩ kũrĩkenera arĩkenagĩra mũgĩe na mahiga ma ũigananu mwega mũrĩ atongoria bũrũri wa Kenya Jehova nĩ gũkenia arĩkenagio nĩ inyuĩ maũndũ marĩa mũreka rĩ nĩ makenetie Ngai kamũriganĩirwo Kenya nĩ bũrũri wa Ngai twatongorio na gĩthũri nĩkĩ mwahũthĩra gĩthũri nĩkĩ mĩkĩra-inĩ yanyu ya maũndũ tondũ Kenya rĩ ĩ guoko-inĩ kwa Ngai ndĩrĩ guoko-inĩ kwa mũndũ ona ũmwe ĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũguo mũndũ wothe ũrĩ ũtongoria-inĩ nĩ atige kũhũthĩra gĩthũri nĩ atige kũhũthĩra ihiga rĩa gũthima rĩtarĩ rĩigananu agĩe na ũigananu wa maũndũ mothe nĩgetha rĩrĩ hinya wa Ngai witũ wonekane maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa thimo Thama 3 atĩ Ngai nĩonete kĩgirĩko kĩa andũ ake na kĩgirĩko kĩa andũ ake rĩ nĩ gĩkinyĩire Ngai no mũremwo nĩ gũtũtuĩra cira ateti aitũ no mũtikĩreke Ngai atũtuĩre cira ingĩkinya hau hena thĩna na akinya handũ hega Akenya nĩ mekũhonoka mwarimũ Akenya nĩ mekũhonoka Akenya nĩ mekũhonokio rekei Ngai atũtuĩre cira tondũ Ngai aroiga nĩonete kĩgirĩko gitũ akorwo gwĩ kĩgirĩko rĩ gĩkuo akorwo gũtirĩ akorwo kwĩ maithori mekuo na akorwo gũtirĩ maithori gũtirĩ akorwo kwĩ na kĩeha gĩkuo na akorwo gũtirĩ gũtirĩ ũguo rĩ Ngai nĩarĩtire cira rĩu tondũ tũgĩikara haha na mwarimũ na Peter no ngarari no Ngai rĩ nĩoĩ ngoro ya Peter ũrĩa ĩhana Ngai nĩoĩ ngoro ya mwarimũ ũrĩa ĩhana na Ngai nĩoĩ ngoro yakwa ũrĩa ĩhana Ngai ndakĩmũrathime mũno
Amen. Mwalimu tukirikia ri ira mwiroreri bye bye sasa tikirikia tugani guthi na mbere kwa rora maguta mati undu thira mwiroreri witu reke dago kurani atiriri thirikari no ite twagugite ehithite ati ni njaga tucoka tukimenya yare hiti ehubite rwa ng'ondu ihana mutumia umwe wathire thoko agĩũka na marigo meri akinya mũcembra twana twake nĩ tũtatũ akĩigua gĩkana ũrĩa kana gake kangĩrĩa marigo maingĩ gũcira tũũ tũngĩ tweri ũguo no ũgĩ wake kana akarĩkania gĩkana irigũ na gaka gĩkana irigũ akĩima gake acoka akĩra tũũ tũngĩ atĩrĩrĩ ũtarĩ mũna ndanina marigo rĩ na gũkĩte na merĩ rĩ o mũndũ enyũre nuthu mũnengere gaka gake ũguo ciana icio nyina irigũ nuthu na agakinyĩra irigũ nuthu gaka ga thirikari ya William Ruto karĩ irigũ igima tũũ tũngĩ tũkĩrĩa kenyu andũ a Kenya rekei twekura wacha tukue tuko kadi ĩno thirikari nĩ ithuĩ twekĩrire na no ithuĩ tũkũmĩeheria tondũ twekĩrĩte tũrutĩire atĩ ĩtũrĩte maũndũ marĩa ĩgũtwĩkĩra mega ĩgĩcoka ĩgĩtũhĩngĩca ũguo nĩ twĩharĩirie o ũrĩa twamĩigĩrĩire hau no ithuĩ tũkũmĩeheria na hinya ũcio nĩ ithuĩ twĩnaguo tũtiramĩeheria atĩ tondũ tũthũrĩte mũndũ nĩ tondũ nĩwatũhete promise ũracoka ũraremwo nĩ gũtimica agenda kana mwathanĩre waku ũraregana na ũrĩa twespetaga ithuĩ twĩta Akenya ũtũtongorie Akenya gũtirĩ mbura ĩtakĩaga thĩna ũyũ twĩnaguo no ihinda na no ũgũthira Ngai nĩeraga andũ atĩrĩrĩ atũhete mũthamaki tũkĩatũkara wa gwĩthurĩra na tondũ nĩaragĩtwĩkĩra no tũkũhoya Ngai rĩngĩ nĩgetha Ngai agĩtũcokerie tu ũthamaki ũrĩa wĩtanĩtwo naguo ũthamaki ũtekũnyarara nginya kanitha ũthamaki ũtegũtwara mbara makanitha-inĩ ũthamaki ũtegũitanga thakame andũ agĩrĩirwo nĩ gũtongoria ũthamaki ũtegũtũma andũ aguo mararagĩre ũthamaki ũtegũtũma andũ aguo makuagĩre thibitarĩ makuĩre raini-inĩ nĩ kwaga ndawa nĩ kwaga mbeca cia kũrĩha mathibitarĩ na nĩ kwaga kandi cia SHA ũthamaki andũ mariumĩraga kĩharo makaga gũtũmĩrwo goons cia kũmahũra nĩgetha matigathikĩrĩrie athamaki ao taremetwo haha ma Jeremia ekũgwetete Jeremia 22 mũhari-inĩ wa ithatũ thirikari ĩrĩheaga mũkenya ũramĩheire gĩtĩo thirikari ĩtekũmisuse power mũgĩe na kiumia kĩega kiumia kĩna wĩigĩrĩrĩki ndoke ndirikane ũndũ mũndũ angenirie mũno wiki ĩno ndathĩte gũcerera ngabana witũ wa Matangi ũndũ ũmwe ndĩrananire ũmwe tu kũrũe nĩ atĩ augĩte ekũruta wĩra arĩkie project na agaprotectwo nĩ watho aticokire agoka kũmitharia tondũ tũronete mũmbunge ũmwe witũ atharĩtie kĩrathi kĩa natharĩ nĩgetha atharĩtie thukuru wa natharĩ nĩgetha kĩrathi kĩmwe gĩa standard 1 ũcio wisdom na ũcio tiguo ũtongoria ũrĩa tũngĩenda ũguo ndingĩenda twemulate kaũndũ kau ndĩronire na ngabana wa Kiambu atĩ ũguo ndauga ndereka gwĩka ũndũ ũyũ ngũwĩka na ndĩũrĩkie njoke ndũ protect na watho nĩgetha ũcio ũngĩoka-rĩ ndagoka gũcokera ũguo ndekĩte agoka gũthiĩ na mbere kana gũka na gwĩka maũndũ mangĩ mageni tiga gũthũkia marĩa mekĩtwo thirikari itũ ĩngĩkaga ũguo tũtigakona thĩna ko thirikari itũ yokire ĩkĩoera project iria ciothe ciarĩ kuo cia barabara cia mau miradi yothe yarĩ kuo ĩtigĩarĩ mama yokire capitation handũ ha kũnyihia yokire mbia kwa NHF arutire kĩmĩca ona mĩcenjerie twongerere mbia in fact mũkinyana ndangĩna thĩna na thirikari ĩno twĩna thĩna nayo tondũ gũkaya ĩratũkaia handũ ha gũtũma tũinũka kana tũgakena tũthekete tũgũbanga na wasiwasi na tũgokĩra na wasiwasi gũthikĩrĩria Ngai witũ amwende mũgethĩke harĩa hothe mũrĩ mũtũthikĩrĩirie na gũtirĩ mbura ĩtakĩaga ona ĩno no ĩgũkĩa oya kandi nĩyo kĩhoto gĩaku na nĩyo ngo yaku wega mwĩara tũramwendete. Well, Mr. Peter. Thank you njokie ngatho cia mwanya na nĩ ũndũ wa kũreka hanyaka na njuge kuma hĩndĩ twagire wĩyathi tũtirĩ twagĩa na thirikari kũhota gwaka barabara ta iria cirakwo nĩ thirikari ya William Ruto project ciothe iria ciatigĩtwo nĩ Uhuru nĩ irakwo tote ningeraga bara ĩno ya kuma Nairobi gũthiĩ Nakuru nĩ mararĩkia na tiga kũrĩkia ona nĩ maramĩongerera koguo aiko he thirikari ihotete kũrũmĩra manifesto yao to the letter nĩ thirikari ĩrarehire permanent solution
permanent solution ta yasha ate ithuothe turirengagwo equally Wanjiru kurengwo 2.75% na ucio nyi ndirarengwo kuringana na mushara waku mbere yo andu mararutanga 500 aka 100 tucoka turagia na health na turatuika ni tukuhota ku achieve universal health care iria tuturite turotete ohoro wayo umuthi Kenyans mena confidence na SHA to maregistrate andu 30 million Kenyans na system yete no ni holdite koguo ona tukihura oteti haha Kenyans themselves acio million irateithia andu a Kenya they have trust in it wakeri jokeria andu a Kenya ngatho na jokeria thirikari ya William Ruto ngatho muno tondu uhoro wa hasura fund naguo ni uthiete wega muno ni koretwo kihurwo politics ni ya politician ni amakoretwo makiunyarara no andu ni mateithikite muno ndeigire wega muno hana no gucokera 26 million Kenyans ni mabenefitite na 83 billion Kenya shillings Nyota fund not forgetting umuthi Kenya ni youth 820,000 youths ni mateithikite matarariho undu nginaguo wahoro wa nyumba icio no ko ni turanidire leo ni ndona ateti makinegera makiba matirenda bara na matirenda nyumba no matio ya tiriri ta mukuru kwa njega kule twaheanie nyumba 5,000 cia socially iria andu acio twamaheire matekuruta kinduri haria twamarutire Islamu ni kurugutari ginya cioro gutari ginya kiri andu acio le maigure meri live uguo niguo thirikari yukaga gwika na wakeri njuge ta ruo no horo uria naguo utuhutitie muno ucio wa nyumba andu marega 1.5% nigethe hote guteithiriria uhoro wa housing na housing ni one of our agendas in 2030 gicoke njuge atiriri ni twa confirm haha na mutongoria wa regani ni etikira ati ni turari reduce tax ya maguta uguo ni kuga atiriri no be ni arakidemand mo which is okay no ni araba ku recognize ati nema our president is a caring president on ya reduce leki I co president yuto ni athikagiriria ri na ni muraigwa uria tuthiete na maundu mothe gutire handu na hogomete na maundu maya maingi matukorete ni maundu maria beyond our control na president ni agitirie tohoro wa maguta ni twamagitirie wega ni twagetirie ohoro wa nyumba ni turagitira ohoro wa urigitani ni turagitira maundu ma ciringire atugiaga muno tutia ina interest ni ke twa meditation to kimecokia kumwa 60 ginya watu ni getha me guthi hadara mathie hadara ni tu ina interest na hanini tugakiuga atiriri president aria makoretwo hau gabere mondekete wira wao ni undu wa kuheo kahinda karia kagiriire ingiuria andu aitu kuma Kirinyaga ginya kare matura na drero ginya ko ni kurikia ndirarikia moe kadi cia kura na ihinda ria kura ria kinya tunengere president William Ruto tamu ingi arikie miaka yake 10 nigetha onake project iria ciothe athugundite ciote kurika tona Gachagua ni igite kaingi muno akoiga ati mundu miaka 5 ndiganaga Gachagua niwe woigire igo cigo cia Gachagua ati miaka 5 ndiganaga William Ruto aheo miaka 10 arikie na hau mukahera William Ruto miaka yake ingi 5 ya kurikia ni nake Peter Ndumu wake muhegite ya senator nigetha tukiote kumutungata na tumuhe services iria ciagire Ngai wa murathime na mwike wega na tuthi na mbere kuhera bururi na tuhore mutongoria witu president William Ruto na tumu support na tumuhe miaka 5 tutam itaka hegite akahegite tamu akegana nikahera yako ya mbere wao no anta ya kwa tutam William Ruto tutam William Ruto wow haya Bishop kiturikirie nigetha twire utuhoithie the grace ni wega ni tondu wa maundu macio mothe ithuothe turi thiini wa bururi wa Kenya na turi ya Kenya na mundu ndoragio tondu kuri democracy kurugama na murugamo wake na ndunginyara mundu na murugamo wake no matua mandu nio menamo ugi wothe wina Wanjiku umenyo wothe wina Wanjiku na kura ina Wanjiku uguo niwe gugutua matua Ngai amurathime na mwike wega ndakena muno Senator Peter na mutongoria witwo Mwalimu Kanu Ngai akurathime na mwike wega na Ngai amuturie wega-ini wake njokie ngatho kuri andu aria othe tukiuma nao na aria othe turakirorera Ngurunga-ini na sadi no tugoka na nitugwathiru ni agutwira tugoka riu ningi nao ni gutubanga wega ni njui Ngai witu no mwihokeku niguga tuhoe nigetha tukiohorane nitwakenio ni utugi waku na twakenio ni wega waku niwe Ngai uria twendete na niwe Ngai uria tukumagia ni thengiu ni kwambaniria na ithuĩ na kurikia na ithuĩ tweiga hariwe maundu-ini mothe
na nĩ wega inĩ mũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani tũtohana twacokia ngatho. Amen. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yokotani wa Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ na itũ ciothe tene na tene. Amen. Nĩ thengiũ mũno mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV inyuĩ mũkĩmakũrĩa kwa YouTube channel ya Archbishop John Githire. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ mwakorwo mũgĩ-participate inyuĩ mũkĩmakũrĩa kwa YouTube channel ya Mũrata wa Ngai TV. Nĩ ndĩmwendete mũno makĩria inyuĩ mũgũthiĩ na mbere gũtwandĩkĩra rĩrĩa tũrathiĩ na mbere kwaria mũga-participate, tũtinoerera kana ndinoerera ũndũ ũcio ũrĩ wa kawaida. Tabarĩra yuma ngurunga-inĩ nginya next Sunday ithaa rĩa thaa 2 nĩ ũgakorwo wĩ tuned in nĩguo mũbangĩra tabarĩra njega. Njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina. Bye bye. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi wacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri.